Nĩ kũra rĩu ndorire mũciĩ, ngĩũka rĩu gũgĩetha Nairobi kũrĩa aini mainagĩra kĩ, no ndiokire Nairobi direct. Fare yakwa nĩ yathirire bara, tondũ ona ndiamenyaga wega ndĩrathiĩ kũ. Tondũ ndarĩ o mũndũ mũnini. Ndacukire kĩmende, ndonire nĩ ndakinya Nairobi. Mwanake ũrĩa wandĩkĩtwo rĩu watchman wa kanitha rĩ, agĩkorwo nĩ arathiĩ kwao gwĩ kaũndũ gathiĩ na mbere etagwo Kamau. Agĩthiĩ. Koguo gwĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra kanitha. Ha irũgamĩrĩro rĩa kanitha rĩ, mwanake akĩaga gũcoka. Niĩ ngĩandĩkwo atĩa? Ngĩandĩkwo ũguo. Ngĩona wĩra wa soldier. Ngĩtuĩka watchman wa kanitha. Nĩ ndatigana rĩu na mũtara, harĩa ndatiganĩire na mũtara, ndatuĩka ikanga Kĩambu. Rĩa ngari ciaku? Rĩa ngari cia Kiambu igana. Andũ aingĩ a Kiambu nĩ manjũĩ. Ndĩmakuĩte mũno. Kwĩgariũra rĩ, kĩremba gĩkĩgwa. No rĩu nĩ ndahota gwĩtunyũkithia cati nĩ yatuĩka ibungo yatigwo nayo. Ndahambire ngari ĩrĩa yarĩ next. Tondũ nona ngari ngari igĩthiĩ bara, matatũ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo mũrango nĩ ikanga. Na ngĩrĩ ikanga nĩ ngũhota gũkĩrũgĩrwo na ihenya. Ndarũgĩire ngari ĩyo ngĩthiĩ. Ndathire nginya nyũmba direct. Mũthenya ũcio nĩguo ndatungire rwĩmbo rwakwa na wanathakĩra rwĩmbo rũu rĩrĩa ũragĩtũra mĩtambo-inĩ. Rwĩtagwo Maya no makũmbĩ Ngai aiganwe kũhoreria. O gatagatĩ ga gũgĩetha thayũ na mũtũrĩre, gũkĩ happen akĩgĩa nginya nda. Kuma harĩa agĩrĩire nda nĩho ambĩrĩirie gũ threat. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra, ĩ anga kĩ, maũndũ maingĩ. O hingo ĩyo rĩ, ĩno corona, watuĩka ningĩ mũndũ wahingĩrwo ningĩ handũ, ma pressure mau. Gũtirĩ magongona, gũtirĩ kĩ, kĩ. No nĩ yakũhe pressure. Na pressure nĩ ĩingĩhire haha. No he mũthenya ndeciririe nĩ ngwĩyũraga, na ngĩgũra ndawa, na ngĩthiĩ nayo nyũmba. No ngĩthiĩ o niĩ mwene ngĩyarĩria ngĩĩra andũ nĩ mekuona ndĩ wa wana mũno kwĩyũraga. Ngĩciria rũciũ ngokĩra, nunumie ngari, thiĩ ndĩmĩtware na speed ĩtangĩoneka. Kwĩrwo ndĩrakuire nĩ anjari, koguo andũ nĩ mekuona ndirĩ mũkĩgu. Na ũira wa ma ũguo nĩguo ndekire. Ngĩhũrĩra mũthigari warĩ mũrata wakwa mũ CID. Anjĩrire tu ndũmĩra namba yake. Following day arĩ mũnyite. Agĩkĩnyitwo ngĩrwo ndohe mwana, ningĩ akĩwacokerio mwana. Acokerio mwana rĩ, thutha wa gũgĩcokerio rĩ, ningĩ akĩwamũtiga rĩngĩ. Rĩu hau nĩho amũtiga rĩu mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ann akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio atigwo kũ? Ngĩmwĩra atigĩrwo my sister. Anjĩrire no ũhe namba yake ndĩmũgĩre we ũrute wĩra. Mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana gũkũ gwitũ tugaga wega umaga na mũciĩ mũciĩ wa ageni a mĩthemba yothe na to ũguo tu gũkũ nĩkuo tũgĩkũrehagĩra mĩtũrĩre ya andũ tũkamĩenjera tũgakũhũrĩra mbica ya ũrĩa andũ makoragwo mahana kũrĩa moimĩte ũrĩa mareretwo ũguo tu nature nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno kũrĩ andũ me ng'ano very special haha ndanakũrehera andũ ngagũtukanĩria na Akũrinũ ona kona Ruth wa Kariũki haha na arĩa angĩ othe ngĩbichĩte haha Reverend Maina wa OTC o hamwe rĩu na andũ rĩu ona ũmũthĩ ndirĩ na mũndũ still eh, no icio nĩtũgũkorwo tũgĩcia no, no he kĩũria ngũmũria ĩ na rĩkorwo tu wamenya nũ akĩũria ngũmũria very special tondũ ndieciragia andũ na andũ na kũrinũ nĩ ma nĩ ma nĩ he ũndũ twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ma inter, he kĩndũ twĩtaga intermarriage rĩu ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kũrinũ monagwo tarĩ ta tribe ĩngĩ kando rĩu nĩ gwĩtĩkĩrĩtio intermarriages anyway macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkwarĩrĩria haha No mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Golden Dream Lands and Properties Limited. Twĩna project thaka mũno kũrĩa mwena wa Matu Kitui Highway ĩtagwo Matu Katutu Gardens. Tũrakoretwo twakũnengera taitũ cia Faraja phase 1 na phase 2 we ũtoete. Please gĩra taitũ yaku tondũ nĩ nyumu na ciroimire na ihenya mũno mũno makĩria. Project ĩno ya Matu Katutu Gardens ĩrĩa tũrarugũririe ĩna ready title deed kuma Thika nginya kũrĩa project ĩno ĩkĩrĩ nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 Na ũkĩrĩ mũgũnda ũgayanĩtio koma Commercial na residential, maĩ me mũgũnda na thitima igerete mũgũnda, na maĩ nĩ ma kanjũ maumĩte Masinga Dam, ũguo mena mita. Rĩu rĩ, commercial nĩ 150,000 ũkĩgũra cash, residential nĩ 130,000 ũkĩgũra cash, na ũkĩgũra na installment commercial ti 170,000, ũguo no kĩbaũ kĩrongerereka. Ũkĩgũra na installment residential no kĩbaũ kĩrongerereka, igoka 150,000. Deposit nĩ ga 50, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. No nĩ ngwĩra ũkaigithia tũburoti ta ta rĩu, ta imagine atĩ ũrarĩhĩra kaburoti kamwe, ũrute deposit ya 50, atĩ 70 ũraruta na mĩeri 6, nduoe tũburoti ta tũtatũ nĩgetha at least wone he ũndũ ũreka. Rĩu rĩ, thogora ũcio wothe ndakũhe nĩ inclusive of the title deed, hatirĩ handũ twagũtia marĩhi ma title. Na ndũkae kũriganĩrwo hena mũrĩmi tũrigainie nake haha ũrarĩma indo ciothe, nyanya, biriganya, cucumber, kwĩna nginya thamaki. Na hingo ciothe ũgũka site visit, ũka make sure nĩ wacerio kwĩ mũrĩmi ũyũ every Wednesday and Saturday, na tũtwaraga andũ site very free. Na ndũkĩhũre namba ici twaranĩrie, ngũikĩrie mabu wone andũ ũrĩa maigithĩtie. Na he my friend ũroire share 8 hamwe, ndarĩ gũkũ kũrĩa Germany, na thengiũ mũno makĩria Christine, eh? We wĩka ng'ima ti kaũndũ kahũthũ, no nĩkĩ? Tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ na goro na ĩna title, ĩ handũ hega. Bas, rĩu kũrĩa Kataa town rĩ, wakĩingĩra hau corrugation akĩrĩ o kilomita 2 ũguo kana 3, kũu kũngĩ guothe nĩ rami. So it's a prime project. Hũra namba ĩno, 0729 870 822, 0729 870 822. Ĩyo nĩ ya director Mr. Kahũra, kana ũhũre yakwa, 0798 008 008. Horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, wĩtie mabu tũgũikĩrie, twaranĩrie sawa sawa. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete, na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima, na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ, o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma, wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash, nĩ ciringi 130,000, discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi, ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka wovicine Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatũ, na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Good. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, na ndungata ya Ngai, ndungata hete gĩtĩo mũndũ wothe, wĩkaga ũndũ ũtangĩka nĩguo nĩ kũheo gĩtĩo, na tondũ ndĩkĩmũĩ na ũini kuma o kahinda we ĩĩ. So akĩrĩ gũkũ nĩ acerire, na icera rĩake nĩ very special, tondũ kũrĩ andũ makoretwo na ciũria. Kwenda, by the way, nĩ wega rĩmwe hwagĩra mũndũ thimũ ũkamũria. No reke ngwĩre, sometimes ndanekora itũndũ-inĩ ona niĩ, no nĩ ũkahũrĩra mũndũ ũkamũria, "By the way, brother rĩ, handũ ha kũrĩrĩria rĩ, ne gũkũ rĩ, brother?" Ĩĩ. How are you? Fine, fine, fine. Good to see you. Ĩĩ. Ndigwĩciria nĩ tũikara gĩikaro nawe atĩ tũkĩarĩrĩria kaũndũ. Nĩ ma. Tũcemanagĩria bara. Tũcemanagĩria bara, Ĩĩ. cai-inĩ, Ĩĩ. ũguo ũguo. Ĩĩ, ndakũmenyeire harĩa rĩrĩ, harĩa Amazon, no ririkana? Ĩĩ. Warĩ mũki Amazon mũno. Harĩa Cyber Center hau. Ĩĩ, na nĩ ndokaga ho tondũ ĩndĩ mũndũ akĩrĩ kanyamũ. Rĩu ndoka ngona Daudi wa Chris. Ũndũ ũcio ũkangenia. Ĩguo. Rĩu no menya rĩtwa nĩ inene. Rĩu geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, tondũ Nĩguo. mũtikĩĩ mwacemania haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, nĩ ndoka haha mũthenya wa ũmũthĩ. Aranjĩrire nĩ mũnjĩtĩtie mũno. Na niĩ ndĩramwĩra angĩkorwo nĩ macambĩki manjĩtĩtie rĩ, nĩ nguoneka. Na nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha tũkĩrung'e igĩrĩ. Nĩguo, Ũguo nĩguo. mũrenda. Niĩ no nginya ndĩmũcokerie. Yeah. Wa Chris, no, by the way, Daudi wa Chris. Niĩ njĩtagwo Daudi wa Chris. Daudi wa Chris nĩ njamba ya Nyandarua County, kũrĩa Turanga, kana kũndũ gwĩtagwo Engineer. Oh, ndĩrarĩ na kũu. Ĩĩ. Ndĩrakora kwanja shopping center ya mĩharatĩ nĩ ya tĩri. Ĩĩ. Mũrangenia mũno. Wĩra nĩ mũrutĩte. Kuma hĩndĩ ya no kũhingia ciĩranĩro wĩra nĩ mũrutĩirwo. Eh, hau hau nĩ ngũregana nawe tondũ okorwo gwĩ kũndũ kũrabatara kũiguĩrwo tha Ĩĩ. nĩ gwitũ Nyandarũa. Eh. Na ngwĩciria nĩ wĩrĩga kuona tũgĩteta aini othe a Nyandarũa. Ĩĩ. Tũtiatetaga nĩ kwenda. Nĩ Nyandarũa ĩna andũ aingĩ nginya Pastor Ngarũi ũrĩa tũkaga nake hana wa Nyandarũa. Ĩĩ. MCA wa Ngarĩ wa Methũ. Yeah. Warĩ nginya gwake mũciĩ. Nĩ wa Nyandarũa. Ĩĩ. Andũ acio othe a Nyandarũa. Na kwĩna andũ a bata mũno thĩinĩ wa Nyandarũa. No nĩ twĩkoraga ũtongoria wa Nyandarũa na ndigũkĩenda kũhũra ũtongoria ũrĩa wĩho ndũhũragwo. Ĩĩ. No no njuge ti atĩ nĩ ũtongoria Wĩna mageca. Ĩĩ, tũkenetie mũno tondũ matitindanagĩrĩra na gũgĩtũthondekera bara na ithuĩ twathondekerwo bara rĩ Ĩĩ. nĩ twahota kumĩria waru minji karati Ĩĩ. maũndũ mau nĩ magĩra. Mũtirũgamie bishofu. Kaĩ Eh. Rĩu rĩ Bishofu JJ, wona gũtirĩ kĩndũ kĩega kwanja mũigĩire ndungata ũtongoria-inĩ. Eh. Ĩni. Hau atwĩra nĩ arabatara rĩ Ĩĩ. ithuĩ tũkamũcukuma tu hau Bishop, niĩ- tũtikuga niĩ- mũno. Niĩ nĩ ndakwendorse. Ĩĩ. Tũtikuga mũno na niĩ kwanja Kwanja mũini Ĩĩ. kana mũtungatĩri nĩguo akĩhonokia O- ona Nyandarũa. thaa ici nĩ tũrauga mũno nĩ tũrenda mũndũ ũciarirwo thĩinĩ wa Nyandarũa Ĩĩ. mũndũ ũtaumĩte kũndũ Mũndũ wĩ kũngĩ. thĩna wa Nyandarũa. Exactly. Nĩ ũronire waru nĩ gũte mũrate. Ĩĩ. Tũraihana Pastor Ngaruiya tũrendirie ngũnia 70 cia baba wao tuone ta ciĩkũra. Eh. Tũrendeirie haha ciragũrwo ciothe. Wa Ĩĩ. na nĩ ũkwendia nginya iria gwitũ rĩ rĩitagwo ũguo Ũguo rĩgatherera. mũkũndehera iria Nairobi rĩrĩ rĩngĩ. Ĩĩ ũgũkora tũgĩkũrehera gũkũ. Tũkaiga rori harĩa tũkenderia haha. Ĩĩ. Yes. Yeah. Rĩu kũu nĩkuo gwitũ ngathomera cukuru wĩtagwo Turanga. Ĩĩ. Eh, nĩ njũĩ nĩ ũĩ Turanga kũrĩa area ya Turanga. Atĩrĩrĩ ndũĩ no tũraciona ikĩhagũka bara harĩa kĩrĩa ndoro ĩho fulani. Turaga mwene mwene Turaga nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ cia mũndũ ũmwe ngari icio ciothe na nĩ wa hau haitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tagwo Ngunyũ. Koguo wĩ kwa Ngunyũ ona ndũngĩũria andũ erĩ. Ũngĩũria kwa nyina wa Mũtuĩke Ĩĩ. mami nĩ mũtana. Oh. Nĩ egũthiĩ na agĩkũhe kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo. Ũtihanaine. Tũgagĩcire mbica nyingĩ. Handũ mũtaratwarana ũguo. Ona hau hotana. Nĩ gũkĩmũtũkia kuma ũmũthĩ nĩ kũmũtũkia. Etagwo nyina wa Mũtuĩke kana Ruco wa Njikũ nĩ mũtumia nyendete mũno. Sure. Nĩ kũndera na mĩtugo mĩega Ĩĩ. na mũthuri wĩtagwo John Wathiũrũ nĩwe baba witũ. Ngaciarwo mũciĩ wa ciana ithathatũ ndĩ thĩinĩ wa airĩtu atatũ Ĩĩ. na anake atatũ arĩ niĩ mwana ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio. Haya, wewe nĩ first born? Yeah. Wow, okay. Yeah. Na mũndũ mũndũ ũĩ area ya gwitũ no orie na kwanyu na gũtirĩ akũrinũ we warutire kĩremba kũ? Kĩremba ndohire ndĩ standard 3 tondũ nĩ ndũrĩte gwa cũcũ mũno na no niĩ mũkũrinũ gwitũ gũtirĩ ũngĩ. What do you mean? Ĩĩ Nginya your sisters ti akũrinũ? ti akũrinũ gũtirĩ ona ũmwe. Actually ona baba arathire kanitha Dithemba rĩrĩa rĩothe ndĩũĩ ndirĩ ndakora baba agĩthiĩ kanitha na ũndũ ũcio nĩ tũrakĩgathĩra Ngai nĩ gũgĩtũma akĩambia gũgĩthiĩ. Arathiĩ wĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Ngwĩciria mami nĩ arathire na mĩthiĩre mĩega nginya arona wega rĩu amũrũmĩrĩre. Yeah. Ĩ tondũ athuri aingĩ kaingĩ maroraga atumia Ĩĩ. angĩona ũkĩroho ũcio waku nĩ ũrateithia mũciĩ rĩ kana nĩ ngwenda gũthiaga kũu mũthiaga. Ĩĩ. Ĩ, so mũnyi ti mũkũrinũ? Mami ti mũkũrinũ no nĩ wa gĩthomo kĩa maĩ maingĩ. Ndandibire nawe woha kĩremba? Nĩ twaritũhanĩire kidogo tondũ gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa family especially ya baba wanakorwo e mũkũrinũ ona thaa ici gũtirĩ gwakorwo no mwena wa mami nĩ cũcũ nĩ mũkũrinũ kũrĩa rĩu ndagĩkũrĩire mũno no baba nĩ areheire thĩna kidogo agĩcoka akiuga agĩkorwo ũkĩhoyaga Ngai no sawa no kĩrĩa gĩatũma baba arehe thĩna mũno rĩ nĩ gũkwaga kũnyua ndawa. Ingĩarwarire ndianyuaga ndawa. Aja. Na nĩ ndarĩ na thĩna wangiaga mũno wa nda. Rĩu aigua ndiranyua ndawa nĩ twahĩtanagia mũno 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 no Ngai nĩ agĩteithirie o ndakĩrora ngakĩhona ona ihenya thĩna ũcio ũgagĩthira. Ĩĩ tondũ kanitha ĩrĩa ndakĩhonokeire tũtiagĩnyuaga ndawa wĩtĩkio witũ wakĩrĩ ũcio. Yeah. Nginya ũmũthĩ ndũnyuaga? Ũmũthĩ nĩ nyuaga. Okorwo wetagĩrĩra ũhone. Nĩ nyuaga onokorwo ngĩetagĩrĩra Ngai o ũcio. Na kĩrĩa gĩtũmaga nyue rĩ thaa ici nĩ ndakũranire atĩ Ngai aheaga mandagĩtarĩ ũgĩ nĩgetha matũteithie. Nĩguo. Wanyita ũhoro ũcio? Nĩo Akahe ũgĩ ndagĩtarĩ ature ndawa Exactly. ĩgũteithie. Nĩgetha So ĩndeithie. without Ngai, ndawa ĩyo ndĩngĩruta wĩra. And still at the same time, ũngĩnyua ndawa ĩyo na wage wĩtĩkio mũiganu, ndũngĩhona. Bado ndũngĩhona. Koguo nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ nĩ nyuaga, onokorwo ũngĩkona ngĩnyua ndawa ndĩ hatĩka-inĩ, tondũ rĩu ngĩkũrĩte ũguo itegũkĩnyua ndawa. Yeah. Ndaigua icio tarĩ ng'ano, kumbe maũndũ macio mekuo. Mekuo. No ndawa mũtanyuaga? Nĩ maũndũ maingĩ tũtekaga, tondũ ndingĩarĩire nyama Friday, yakoragwo ĩ thabatũ itũ. Tũtikĩrĩaga indo ta ngũrwe, kwĩ maguta tũtahũthagĩra. Ũguo nĩ tũmaũndũ tũingĩ, nĩ tũrĩũka twarie cia kũrinũ, tondũ ũmũthĩ mũno tikĩo gĩagĩtũma njoke rĩ. Tiga kũũrĩra we. Nĩ nyendete, by the way, nĩ nyendete kũrora mawĩtĩkio. Ta rĩu tũrĩ na mũirĩtu ũngĩ haha ũrĩa warĩ ndini ya ũithĩramu. Rĩu nĩ amĩ understandĩte mũno. Nĩ ndageragia kũmwenjera nĩgetha ngĩmenye ũrĩa gũgĩthiaga mwena ũcio. Rĩu apart from that, nĩ ũgũgĩkũra. Ĩĩ, ngĩgĩkũra wega o ũrĩa mwana agĩkũraga, o haco iria cia kawaida. Baba nĩ akĩhacũrire onani na mũkũrũ, onokorwo ndikũrĩire mũciĩ mũno. Na ũhoro ũcio ndiendaga kwaria mũno, tondũ gwa thaa ici rĩ, tuko in good term na wazazi wangu na ciana citũ. Koguo nĩ njagaga kwaria maũndũ mau ma atĩ ndikũrĩire mũciĩ anga kĩ, nĩ njagaga kũmaria mũno. Gũtiagaga tũ disagreement tũgona gwitũ kũrĩ andũ njũĩ matiakũrĩire kwao, makĩdifa na aciari, kwehera mũciĩ. Maracokire marĩ anene. Nĩguo, na tondũ thaa ici rĩu ngĩrĩ mũnene na nĩ ngũranĩte wega, aciari akwa nĩ ndĩmendete. Mũndũ arĩ mwaganu? Ndiarĩ mwaganu, by the way, ndiarĩ Nĩ mwaganu. Handũ ũngĩrũga ũkorwo Ĩĩ, no he thĩna maũndũ warĩ. Magũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre, andũ makona ta wĩ mwaganu, tondũ niĩ kuma ndĩ mũnini ndatũraga njũraga mũciĩ. No mũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra kĩrĩa gĩatũmaga njũre. Ona thaa ici ndĩ mũgima ũguo ndirĩ nda understand, na ũhoro ũcio ndiendaga kũwĩciria mũno, tondũ niĩ ona ngĩũka Nairobi, by the way, nĩguo njũke nyine, no kũra ndorire mũciĩ. Niĩ ndimenyaga aini aingĩ ta Makanginya nĩ Ngaca okire akiuga nĩ kũrorire, Sami K nĩ kũrorire. Ĩĩ. Andũ kadhaa. Ndimenyaga we, nĩkĩ. Muigai nĩ kũrorire. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ, no ngwĩciria Ngai andũ arĩa atuaga nĩ egũtũma mateithagie andũ angĩ kana amaheage message ya kwaria, tondũ Ngai ndakerehe we mwene, nĩ ithuĩ ahũthagĩra nĩgetha twarĩrie andũ rĩ. Ngwĩciria nĩ amahĩtũkagĩria werũ-inĩ nĩgetha ngoro ciao ciũmĩrĩrie, nĩgetha mahote gũkaragĩria andũ. Nĩguo Ngai nĩ ndĩciragia. amatuaga example ya ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩguo, koguo nĩkĩo gĩtũmaga njage gũtara maũndũ mau ma na thutha mũno, ndore na kũrĩa ndĩragĩthiĩ. So woke Nairobi, nĩ tuge okay, finally ona ũkĩũraga maita macio mothe, rĩrĩa he worire rĩega biũ rĩu? Rĩu rĩrĩa ndorire rĩega biũ rĩ, ndorire 206. Harĩa ndarĩkĩirie gĩthomo gĩakwa, harĩa ndakinyire rĩ, tondũ ti gũkĩrĩki ndarĩkirie, nĩ harĩa ndakinyire hakwa, tondũ njiguaga gĩthomo gĩtithiraga. Ona ũmũthĩ, ona ta rĩu okorwo ndauma haha no ngũgĩthiĩ gũgĩthoma kidogo. No kĩragwo gĩtithiraga. No rĩu kĩahingwo harĩa ndakinyire rĩ, hau ndakinyire, ndathiĩ ndatwarirwo Kitale, ngĩtuĩka mũbundi wa gũtuma nguo. Niĩ ndĩ bundi wa gũtuma nguo. Mũhana na my dad. Ĩĩ, no ũndũ ũcio rĩ, tiguo warĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ngoro yakwa yendaga o gũkuhana na aini kana kũina. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. No hingo ĩyo aini meragwo nĩ akoranga kĩ, koguo ndiacapotirwo nĩ aciari, na nĩkĩo gĩatũmire ndauma Kitale. Ndaikarire ta mwaka na nuthu. Ndauma Kitale gũgũtuma nguo icio rĩ, ndoka gũcera mũciĩ rĩ, nĩho ndorĩire. Nĩ kũra rĩu ndorire mũciĩ, ngĩũka rĩu gũgĩetha Nairobi kũrĩa aini mainagĩra kĩ. No ndiũkire Nairobi direct, fare yakwa nĩ yathirire bara, tondũ ona ndiamenyaga wega ndĩrathiĩ kũ, tondũ ndarĩ o mũndũ mũnini. Ndacukire kĩmende, ndonire ndakinya Nairobi, ngĩkĩambĩrĩria rĩu gũkĩũria kĩ, mbia iria ndarĩ nacio cigĩthira. Ciathira, ngĩhoya toro, ngĩrarĩrĩra kũu, ngiuga nĩ ngũgĩetha wĩra. Ngĩetha wĩra wa gũkama, ngĩandĩkwo wĩra wa gũkama nĩ mũtumia wetagwo nyina wa Orethi. Ngĩkĩruta wĩra gwake, andehaga ciringi 600. Ngĩkĩruta wĩra gwake ta mwaka na kĩndũ. Ngiuma hau, ngĩthiĩ hau. Rĩu nĩho ndaumire, rĩu ngĩũka Nairobi. Naigua nĩ mwaka na aciari akwa matiũĩ kũrĩa ndĩ. Ngĩũka rĩu Nairobi, nĩho ndokire harĩa Cyber Center 206, nĩguo 206 December. Six, okay. Nĩguo ndaingĩrire hau Cyber Center. Ndaingĩra ho rĩ, kũrĩa ndakũrĩire kanitha rĩ, he my uncle warĩ ho na nĩerĩga gũtũtiga, wetagwo Ithaka. Nĩkuo kanitha ĩrĩa niĩ ndahono ndoheirwo kĩremba ĩkoragwo, na nĩ ndoĩ nĩ oĩkaine mũno. Koguo ndathiĩ rĩ, ndahoeirwo toro kanitha nĩ mũndũ ndaugire ndĩrenda mũrũgami, tondũ mũrũgami arĩ my uncle. No rĩu rĩ, no ndarĩ na guoya wa kũmuona, tondũ nĩ ndamenyaga ekũnjokia o mũciĩ. No rĩu rĩ, ngĩmenya haha rĩu Ngai nĩ ũhe ũgĩ wakwa, nĩ nguonwo ta ndĩ mwaganu kana nyonwo tarĩ kũra njũrire mũciĩ na ũru, no niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ ndĩrenda ndigĩrĩre nĩ gĩakinyanĩra. Ndahoyũrwo toro kũu nĩgetha ngona mũrũgami rũciũ rĩ, rĩu rĩ, niĩ hau nĩ ingĩatuĩkire cũkũra, by the way. Ndietĩkĩrire ngamuona rũciũ. Ndokĩrire tene, ngĩthiĩ kũrũra Nairobi. Ngĩkĩũrũra Nairobi, ngĩũrũra Nairobi kahwainĩ, ningĩ gakinya rĩ, ngĩcoka o kũrĩa kanitha. O kanitha. Koguo rĩ, ngĩkorwo ndĩ kũu ta wiki ng'ima. Mũthuri ndĩĩte mũno na nĩtwakorwo twaria ndeto ciake haha, wĩtagwo Bishop JJ, hingo arĩ pastor, by the way, akoretwo mathamĩra hau. Simba Center. Ĩĩ, mauma harĩa kanitha ũrĩa wakoragwo tene wĩtagwo Abbey. Koguo makoretwo moka hau. Akiuma wobici nĩ anyonaga maita maingĩ ũguo, tondũ rĩngĩ ndĩraikara o kũu kanitha-inĩ o ũguo, ndũkĩrĩ na kũndũ ndĩrathiĩ. Akĩnjĩta, akĩnjũria, "We mwanake, kũhana atĩa?" "Nĩ kwega." Akĩnjũria, "We wĩtagwo atĩa?" Ngĩmwĩra, "Njĩtagwo Daudi." "Wĩ waũ?" Hau ndiaugire rĩtwa rĩa baba, na nĩ njendaga kuga ũguo tondũ baba ndoĩkaine, no ũmũthĩ ndoĩkaine. Ndaugire rĩtwa rĩa uncle ũcio, ndaugire ndĩ wa Ithaka. Akĩnjũria, "Ithaka ũrĩkũ?" "Ũrĩa wĩ nderu nene wa tura wa harĩa Hacobe." Akĩmũmenya tondũ nĩ oĩkaine arĩ mũtungatĩri. Amũmenya akĩnjũria, "Na nĩkĩ ũreka gũkũ?" Ngĩmwĩra, "Niĩ njũkĩte gwetha wĩra." "Na nĩ wĩrĩte mũrũgami?" Ngĩmwĩra, "Nĩ ndĩramwĩrire ĩ, no ndana aranjĩrire gũtirĩ wĩra, no ndiamwĩrĩte, anjĩrire gũtirĩ wĩra." Akĩnjĩra, "Gĩikare gũkũ, wakĩona wĩra kaira ũkĩonete wĩra o ũguo ũragĩikaraga." Ta wiki ĩmwe rĩ, mwanake ũrĩa wandĩkĩtwo rĩu watchman wa kanitha rĩ, agĩkorwo nĩ arathiĩ kwao gwĩ kaũndũ gathiĩ na mbere, etagwo Kamau. Agĩthiĩ, koguo gwĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra kanitha. Harĩ rũgamĩrĩro rĩa kanitha rĩ, mwanake akĩaga gũcoka. Niĩ ngĩandĩkwo atĩa? Ngĩandĩkwo ũguo. Kĩona wĩra wa soldier. Ngĩtuĩka watchman wa kanitha, na ndakomaga o kũu kanitha gakona-inĩ handũ. Kũrĩ kwa JJ. O kũu kwa Bishop JJ. Okay. Nĩkuo ndakomaga kanitha, na ndaikarire kuo hakuhĩ mwaka na kĩndũ. Ũguo rĩu wathama kanitha kũrĩa ũrakomaga woka gũkoma kanitha ĩngĩ. Ĩhĩ, kũu nokuo ndakoragwo. O nokuo wakoragwo. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ harĩa Simba Center. Hĩndĩ ĩyo rĩu wahetwo rũtha nũ wa gũkoma kũu mbere? Ndahoerwo toro nĩ mũndũ, tondũ nĩ ndamwĩra niĩ ndirĩ na otherwise, na ndake ndarĩ na mbia angĩka atĩa. Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, mũrũgami no ũmuonire rũciũ, koguo rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ngeterere ngakĩmuona rũciũ, na ndikĩrĩ ndingĩhota gwĩcoka kĩnangobu?" Ndakĩhoeirwo kũu kanitha nĩgetha ngakĩonio nduka yake rũciũ. No no igua ndiaumire gũthiĩ nduka-inĩ, ndaumire gũthiĩ kũrũra, tondũ nĩ ndĩramenya no ũkorwo ekũnjĩra ũngĩ inũke. Oh. Rĩu nĩ wona wĩra. Rĩu rĩ, nĩ ndakĩona wĩra thutha wa wiki ta 2. Ngĩkĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra o kama kawaida. Ngĩruta ta kĩndũ ta mwaka, ngĩcoka ngĩrutwo nduka-inĩ, ngĩtwarwo, ngĩrutwo watchman, ngĩtwarwo nduka-inĩ yake. Hingo ĩyo nĩguo CD ciambĩrĩria kwendio. Hingo ĩyo CD ciaumaga 250 na wholesale, koguo CD ĩyo yarĩ na goro. Rĩu niĩ ndatũmwo gũtũmaga Naikuru, Nyahururu, kũ gũtuma maratathi. Hingo ĩyo nĩguo twatumaga CD maratathi. Nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo. Wa Mjoro na Wairimũ macika. Ya, ĩ, kũhũra mũhũri. Nilikuwa nafanya hiyo job, ngĩrutanga. Ndarĩkia hau nĩho ndacokire ngĩthiĩ. Rĩu ndauma kũu nĩguo ndathire Kiambu, tondũ rĩu wĩra no ningĩ nĩ wahana wa CD ta wambi gũgĩthira. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mũtara agĩkorwo wĩra wa kwendia CD bararĩ nĩ wambĩrĩria, akĩnyandĩka kũrũragia CD. Ngĩkĩambia. Hĩndĩ ĩyo ndũ ũreciria kũina? Hingo ĩyo rĩ, nĩ ndainĩte karwĩmbo keho. Ngwĩciria tiga mũndũ ũrĩa warĩ studio na niĩ mwene. Mamenyire nĩ waina? Ĩĩ, na niĩ mwene ndainire, ndigwĩciria harĩ ũngĩ, na gatiarĩ koru, by the way, na ndĩraugire nĩ ngũgacokera. Karwĩmbo kathiaga atĩrĩrĩ, na ngĩtunga karwĩmbo kau ndarĩ mũhũtu mũno, ndagatungire na ng'aragu nene. Ndarĩ na thikũ 3 itarĩ ndarĩa Kiambu. Hingo ĩyo ndaikaraga Kiambu. Nĩ kĩheo ndũngĩgatungire. Ĩĩ. Karwĩmbo ndatungire ndaugaga atĩrĩrĩ, "Ndũrĩte nguĩte thĩna tarĩ kĩruru gĩakwa, ũgagĩtuĩka mwĩgitio ngagĩa na onje wa ngoro, nĩkĩo ndĩrahuha coro ndĩũroretie kũrĩ we, tondũ kwĩna ihonokero. Nĩ ma wĩ mwĩhokeku, nĩ ma wĩ mwĩhokeku, kĩrathima mũndũ ndũrĩ wericũkwo Ngai ũgacoka na kĩrathimo. Ti gũteta ndĩrateta mũnyũmbi ndegera matũ, gũthĩnĩka thĩnĩkĩte Ngai no ngwetagĩrĩra, na ndirĩ ndogomia njĩra cia kĩrĩra gĩaku Ngai, kĩhiũhe gũka Mwathani. Ũguo tiga nĩ production rwĩmbo rũu nĩ ndaigua rwarĩ hit. No rĩu hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ĩyo andũ rũtingĩathakĩtwo andũ arĩa wega. manyitire guoko rĩ, matianyitire na njĩra njega, na nĩ njĩraga mũini wĩ hau, geria gwetha mũndũ wonaga nĩ arĩ roho mwega wa gũgũteithia, na ao aini ngamatara ũũ, angĩkorwo mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ ũmũteithie, tiga kwenda kĩu arakũrehera mũthenya ũcio 2000 kana 3, enda kĩheo gĩake ũmũnyite wega. Kũrĩa we ũthiaga studio rĩ, mũtware kuo tondũ nĩ ũĩ nĩkuo He kwega. mũini ũranjĩrire kaba mũini wa secular, mũini wa secular no agũteithie gũkĩra wa gospel. Exactly, nĩ ma, ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ no ngĩkoretwo nao, no thutha ũyũ Ngai nĩ aragĩtũteithia, tũgagĩkorwo andũ arĩa niĩ ndingĩaga andũ mangĩũka haha na makwĩre nĩ ndĩmanyitĩte moko. Oh, that's good. Na nĩ ndĩmakenagĩra tondũ no nyonete magĩ succeed. Na ũkona mũndũ ũcio, na angĩ rĩu thaa ici nĩ mangĩrĩte. Na ngakena mũno nĩ ũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa akiraga handũ akauga tiga nĩ Daudi, ndingĩrĩ haha ndĩ. Ahĩtũkĩirwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũgĩteithagia mũndũ mũno gũkĩra ũrĩa we ũngĩndeithia. No Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai gũtirĩ hingo akerehe harĩ we akwĩre ici nĩ mirioni 10. Ngai agakũhũthĩra we barũthi, kana ahũthĩre ũrĩa ũngĩ, kana mwĩroreri ũratwĩrorera, nĩgetha ndeithĩke, kana nĩgetha we ũteithĩke. Koguo Ngai ahũthagĩra andũ. So wokire atĩa kwĩrũgamia Nairobi? Tuge atĩ rĩu nĩ ũkwĩhanda rĩu we wĩ wa Chris wĩ wike. Rĩu ndandĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtara rĩ, hingo ĩyo Mũtara andĩhaga ciringi 500 daily. Nĩ ndahotire gũ save kidogo. Hingo ĩyo rĩu nĩ ndamba ndagĩa family gĩtiribũ-inĩ rĩu kĩu. That is back in 20? Hingo ĩyo nĩ 2012. Warĩ kanda nini. Ndio ndarĩ o kanda nini. Nĩ ndagĩa family. Ngũi igana rĩrĩ Simon K atananora. Andũ arakinyire. Agĩa family aranora o rĩmwe. Simon K atũkorwo wĩini-inĩ, niĩ ndamenyire Simon K e cukuru. No nĩ njana ĩgĩũkĩte wega mũno na nĩ ĩraruta wĩra mwega onayo. Rĩu rĩ, Wahikania 2012? Ĩĩ, ndahikania rĩ, maica makĩambia gũkĩnjikarĩra kidogo, twakĩgiana namo, twagiana namo. Na kĩrĩa mũtara arakĩndĩha, na rĩu hingo ĩyo nĩ ndĩrageria gũgĩ save. By the way, rĩu nĩ ndamboekete rĩu nĩ wĩini, ngona ta itangĩina, tondũ maũndũ gwĩtwo Martin wa Janet he karwĩmbo ainĩte keragwo, nĩ we wenjire gĩthima kĩa ngoro yakwa Mwathani, ndũgakĩreke njonoke Ngai wakwa nguhĩrĩria. Ndekagĩra karwĩmbo kau, ngekĩra rwĩmbo rwakwa, ngaigua aca we, na ndiracenjia thauti, ngaigua aca nyĩmbo ici itiratwara, ndinaina wega. Koguo niĩ mwene nĩ niĩ ndambire kũmenya ndinaina wega. Ũguo wendaga gũkuhĩrĩria Martin, wĩne ta Martin? Ndendaga kũina rwĩmbo rwega ona ti ta Martin. Kĩũndũ ũraigua he Martin ena kĩo, ũraigua rwaku bado. Ya, ndĩraigua rwakwa bado. Rwĩmbo rũu rũtikinyanĩirie ũrĩa ta rũrĩa ndĩrethikagĩrĩria. Ngĩkĩra rwa Mũtara ngaigua bado, ngĩkĩra rwa Mũigai ngaigua bado. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie nyĩmbo nyingĩ mũno, o ndekĩra ngacokia rwakwa, o ndekĩra ngacokia rwakwa, no ndĩraigua nyĩmbo icio ciothe rĩ, nĩ njega, ciakwa itiratwarana na ũguo. Ndĩraigua mũhũrĩre na kĩ ti wega. Nĩho ndacokereirie tũbeca, ndacĩvĩte tũnini. Nĩ ndatigana rĩu na Mũtara, harĩa ndatiganĩire na Mũtara, ndatuĩka ikanga Kĩambu. Rĩa ngari ciaku? Rĩa ngari cia Kiambu igana. Andũ aingĩ a Kiambu nĩ manjũĩ, ndĩmakuĩte mũno. Kwa happen mũthenya ũmwe mwana arwara. Na nĩ ndagĩtigĩte mbeca iria mũndũ agĩtigaga cia agĩtwarwo thibitarĩ. Ndawa cigĩkorwo anga nĩ igĩire goro. Koguo mũtumia nĩ ahũrĩire thimũ, akĩnjĩtia mbia iria ndarĩ nacio, tondũ makanga maingĩ ona thaa ici nĩ meigagĩra 500 kana 1000 in case ũngĩnyitwo. Handũ ha ũtwarwo wĩiguithanie na mũndũ ũrĩkũ. Na Biblia nĩ ĩkoragwo yugĩte wega by the Wĩiguithanie way. mũtanathiĩ kũrĩa. Wĩiguithanie mũtanathiĩ kũrĩa. Rĩu mũthenya ũcio ũkĩ happen, 500 ngũkĩigĩire rĩ, nĩ ndagĩtũma mũciĩ, koguo ndirĩ ona kĩ. Na nĩ hĩndĩ ndĩ tiribũ ya mbere. Hau tũtherie tuge atĩrĩrĩ, ti kũiguithania na kũhakana. Noguo. No nĩ marĩikaraga namo in case kũngĩthũka mũno ĩ. Harĩa Mũthaiga rĩ, Ndakorwo ndathiĩ tiribũ ya mbere, ngari ĩrĩa ndathiaga nayo yathiaga cukũndi, yathiaga rũcinĩ, he mũndũ ũrĩa wathiaga nayo, okagĩra thaa 9 cia ũtukũ agathiĩ nayo, na niĩ ndokagĩra thaa 9 cia mũthenya, ngahinga thaa 9 cia ũtukũ. Nĩguo twarutaga. Twakuo twakorwo matereba merĩ na makanga merĩ. Rĩu rĩ, mũthenya ũcio rĩ, ngĩkorwo mbeca ndirĩ na nĩ ndoywo harĩa Mathaiga, nĩ ndanyitwo na tiga ũguo harĩ bara thaa ici yarĩ rĩu 1. Rĩu ngĩona nĩ gũkĩrio ndĩrakĩrio, na kwarĩ Friday. Na mũndũ ũrĩa warĩ witũ wa ndereba, mwene ngari rĩ, mũndũ ũcio ũngĩanyitirwo arutaga ngari, no we ndatindanagĩrĩra nawe, we wĩbange. Koguo ngĩka mathabu, niĩ ndirĩka atĩa? Nĩarutwo. Ndiĩrutwo na ndirĩ na mbia cia kwĩiguithania na mũndũ ũyũ. Ndekire mathabu o na ihenya, ngĩona ũguo ũnyitĩte no hote kwĩgutha, no rĩu rĩguthĩro rĩ, ndonire ndikũhota kwĩgutha na ihenya, nĩ ekũnote. Ndamũringire ngundi ya nda, ndainamĩrĩirie ũũ, ngĩmũringa ngundi ya nda, ngĩgariũra nake akĩgarũrania na niĩ bara. Rĩu kĩremba nĩ ũrona rĩu thaa icio ta wĩna Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩwamenya ta rĩu niĩ no njĩke ũguo na ndimenyekane. Rĩu we wĩna kĩremba ũguo no agagũspoti rũciũ. Ĩĩ, niĩ kwĩgariũra rĩ, kĩremba gĩkĩgwa. No rĩu nĩ ndahota gwĩtunyũkithia cati, nĩ yatuĩka ibungo yatigwo nayo. Ndahambire ngari ĩrĩa yarĩ next, tondũ nona ngari igĩthiĩ bara, matatũ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo mũrango nĩ ikanga, na ngĩrĩ ikanga nĩ ngũhota gũkĩrũgĩrwo na ihenya. Ndarũgĩire ngari ĩyo ngĩthiĩ, ndathire nginya nyũmba direct. Mũthenya ũcio nĩguo ndatungire rwĩmbo rwakwa na wanathakĩra rwĩmbo rũu rĩrĩa ũragĩtũra mĩtambo-inĩ, rwĩtagwo "Maya no makũmbĩ Ngai aiganwe kũhoreria, nĩwe ũhoreragia marĩa mothe matũkora". Mũthenya ũcio nĩguo ndatungire rwĩmbo rũu, tondũ nĩ nderire Ngai, nĩ ndahoire na ruo rũingĩ mũno na ngĩra Ngai, horereria mathĩna maya, tondũ tiga nĩ mathĩna maya ndingĩrona maũndũ marĩkũ, maũndũ mau. Ũhoro wa ikanga ndakinyirie mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũbia tũu ndacĩvĩte, ndathire studio na ngĩrekondi rwĩmbo rũu, na rwĩmbo rũu Ngai akĩrũteithia, tondũ rĩu nĩ ndatuire itua atĩ niĩ haha rĩu ndikuma na ngũikara haha rĩu hingo Hĩndĩ ndagĩcoka ĩyo yothe wĩ mũhonoku kana hĩndĩ ĩyo no kĩremba wĩ nakĩo? Mũndũ wa Ngai, ndĩ mũhonoku biũ. Kwanja rĩu hingo ndarĩ mũhonoku ma ĩkũhoya kũrĩa ndahoyaga ma. Hei, na kwĩhinga. He, ona ndiũĩ thaa ici rĩ, ndiũĩ kana nĩ hotaga ũguo, onokorwo ngĩhoyaga rĩ, kwĩhinga ngati mũno ta hingo ĩyo nĩ ndehingaga No mũno. mũndũ nĩ hingaga mũno ena thĩna. Hingo nĩ ndehingaga mũno mũno. Kũhoya Mũno. Na kwĩhinga wĩna thĩna cikoragwo ci irio cia mũgendi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndathi ndakĩrekondi karwĩmbo kau rĩ, rĩu hingo aini rĩu nĩ ndacoka wĩini-inĩ na ndacoka ningĩ wĩra kwa mũtara o kwendia CD. Koguo ndambia kũhacwo CD ici na niĩ mwene rĩu nĩ ndĩrakĩgeria kwendi ciakwa, no ndirĩ, nĩ audio, ndirĩ na mbica. He mũndũ wandeithirie mũno ũgwĩtwo, mũndũ wĩtagwo Wanduta, ũrĩa mainaga na Grace. Nĩmoĩ. Nĩ aheire 5,000, na mũndũ ũgwĩtwo Mĩre wa Ngeci nĩ aheire 5,000, na mũndũ ũgwĩtwo Joe nĩ aheire 5,000. No mahe 5,000 tũthiĩte event, ndiũĩ kana ndiraririkana nĩ kũ twarĩ, gwĩ kũndũ twarĩ wĩra. No rĩu rĩ, o nĩ metirio CD mũno, na niĩ ona nĩ ciakwa nĩ ndĩretio biũ. Okorwo ndarĩ na CD, nĩ ingĩendetie CD ta 50, no rĩu rĩ, yakwa nĩ audio na ndĩrenda kũhenia mũndũ atĩ nĩ ĩrĩ mbica. Koguo na ngũrutĩte 10 tu in case mũndũ ũngĩ endaga gũgĩthikĩrĩria ngari-inĩ, ona tuo nĩ tũthirire. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akua nginya cia gwĩkĩra ngari na ndiũĩ kana thikũ ici nĩ ciĩkĩragwo. Ya, koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanduta nĩwe wokire na idea ĩyo twĩ ngari-inĩ tũgĩcoka rĩ. Hingo by the way, onao matiakĩrĩ igũrũ, ona gũtirĩ mũndũ warĩ ngari hingo ĩyo. Wanduta ngwĩciria nĩ aiguire ruo mũno nĩ mbeca icio ciothe ndate, na Ngai akũrathime mũno Wanduta, na nĩ mũthuri ndĩĩte mũno. Akĩra andũ aya angĩ atĩrĩrĩ, tũngĩteithia Daudi atĩa? Tirau chini ndangĩbanga, tondũ ona ndakĩrĩ na CD. Ũndũ ũrĩa tũgũteithia Daudi, akĩmera twethere Daudi mũndũ 5,000 5, nawe wethe 5, tondũ video ndarĩhagio ngiri anga 30, na niĩ njethe 5,000 icio ingĩ. Ngai nĩ akamenya kũrĩa ikauma, nyambĩrĩrie kuoya rwĩmbo kaira rũrĩkĩte rĩ, Ngai nĩ egũkorwo atũhe. Andũ acio noguo mekire. Following day, kwarĩ Monday, ngĩthiĩ ngĩaria na mũndũ wĩtagwo Mbũgua wa tene. Eh, nĩ moĩ. Hingo ĩyo nĩguo akorirwo ambia kuoya video, na ndoete video ingĩhinga 5. Ngĩthiĩ ngĩaria nake, tondũ nĩ twatindanagia mũno nake, nĩ mũrata wakwa. Ngĩthiĩ ngĩaria nake na akĩndĩhia mbeca iria ndĩhirie. Mbeca iria tondũ onake ndakoragwo, ndathiaga ndamũrĩha icio rĩu, icio ndanengerwo nĩ acio rĩ, ta deposit rĩ, ici ingĩ nĩ ndehacũrĩire. Ndona 2000 ngamũtwarĩra, no ndamũtwaragĩra 2000 na ngamwĩra na kaindirĩte ĩ. Hanji ume hau. Akanjĩra nĩ tũthiĩ tũgathiĩ harĩa Marumanet, ngwĩciria nĩ ũkũharirikana. Nũ toĩ Marumanet wa rori barori. Ĩĩ, tũgathiĩ hau Marumanet tũgekĩra chipu na maboga maingĩ nĩgetha tũkĩhũne at least. Tũgathiĩ tũgakĩrĩa, o we agakĩndĩhĩra ona mbia irĩkũ, ona mbeca icio. Ngĩkĩhacũra rwĩmbo rũu rũkĩrĩka. Ngai nĩ mwega tondũ rwĩmbo rũu Ngai nĩ arũteithirie, nĩ rwetĩkĩrĩkire. Ũguo hau nĩho andũ mambia kũmenya Daudi. Hau nĩho andũ mambia kũmenya Daudi wa Chris. By the way, hingo Who is Chris? Chris nĩ my son ũrĩa nduĩte baba. Koguo no njuge nĩ mwana wakwa. Ĩĩ, nĩwe nduĩte baba. Mbere ona CD-inĩ rĩ, ndeyandĩkaga Mũtuĩke wa Thiũrũ. Ndũngĩamenyekanire. Nĩguo ndeyandĩkaga CD-inĩ. Ngai. No rĩu rĩ, andũ arĩa manjũĩ ta arĩa hakuhĩ na niĩ rĩ, nĩ maranjĩta wa Chris. Koguo andũ rĩu nĩ mamenyerera ona Simba Center, twagĩcemania na andũ ta Martin wa Janet, ũguo arĩa close na niĩ nĩ maranjĩta wa Chris. Koguo rĩ, ndaruta rĩu CD ĩyo rĩ, nĩ twagianire mũno na Mbũgua na mũndũ ũgwĩtwo Wanduta, makĩnjĩra ndige kwĩĩta rĩtwa rĩu ndeĩtaga, ndĩĩte wa Chris. Atĩ Mũtuĩke Wathiũrũ. Ĩĩ. Ona CD ciakwa nyandĩkĩte production Mũtuĩke. No nĩ rĩtwa rĩakwa, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo. Rĩa Wathiũrũ nĩ rĩ my dad. Ona gĩbandĩ gĩakwa Marĩtwa maritũ ũguo? Ĩĩ. Na tũrĩ Agĩkũyũ biũ karĩng'a kwanja. No akũri nĩ mũtũkuana tondũ rĩrĩ, Martin wa Janet, Daudi wa Chris. No kumbe marĩtwa manyu magĩkũyũ Tito wa Bethi. Igwe, Tito wa Bethi. Hau. Tũkwambia kũmũtuĩria marĩtwa macio. Nĩ mũkwambĩrĩria? Ĩĩ. Ĩno ĩgũtũteithia. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Rĩu rĩ, by the way, story ĩno ndĩraheana, na ndirĩ ndaheana story yakwa deep ta ũmũthĩ. Na nĩwe ũnyanjirie hanene, koguo ngwĩciria nĩkĩo tũkĩte tũkĩrehanĩte ũguo. Ona kĩrĩa gĩkũnjĩkĩire ona niĩ ndĩrakĩaria, no tũgũgĩciaria. Nĩ wega andũ kũmenya rĩrĩ, kũrĩa mũndũ oimĩte before mamwarĩtie. Nĩguo marĩtie ciake. Before warĩtie cia mũndũ, amba ũmenye kũrĩa oimĩte. Ta rĩu tome warĩ Ikanga, nona. Na hingo ndarĩ Ikanga rĩ, matianyanĩkaga Facebook. Hingo ndarĩ Watchman rĩ, ona okorwo hihi ũrĩa mwenake rĩ ndoĩ warĩ Ikanga, ũhe kĩndũ angĩigua oiga arirĩte. Ambie gũcoka na thutha. Oi, hau ndagakĩigue. Hau ndagakĩigue. Rĩu rĩ, rĩtwa rĩaku rĩambie kũgũcainĩra hau. Ĩĩ, rĩu rĩtwa rĩrĩa makĩnjĩrire ngĩona nĩ tũgianire nao na no andũ arĩa amwe mandeithĩtie, rĩtwa rĩu rĩandĩkirwo o niĩ mwenye itendete, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmacokagĩria ngatho tondũ nĩrĩo ndĩaga. Ngai amũrathime nĩ kũhe idea ĩyo na Ngai akĩndeithia. Na nginya mũini ũraina mwerũ nĩ wega amenye rĩtwa rĩake, to nginya ĩte rĩake. No nĩ Keĩta ngaitaitũ nĩ karĩtwa. ngandĩka aka Mũtuĩke Wathiũrũ. Ayaya. Ĩngĩrĩ AKA, thaa ici ndĩĩtaga AKA Mũkũ. Tigane na Mũkũ. Rĩu nĩ rĩ uptown. Ah, o ũrĩa Ngai agagĩtũteithia. Yes. Rĩu rĩ, rĩrĩa rĩu ndakĩrĩkirie tuma nĩ ndora hanini. Tuma rĩrĩ, tuma harĩa ũguo ka album kau ka mbere nĩ koima. Ĩĩ, nĩ getĩkĩrĩka na getĩkĩrĩka. Ndacoka wĩra kwa Na video mũtara. yoywo. Ĩĩ, twambi gũkĩgiana ona mũtũrĩre kawaida. Video yoywo rĩ, nĩ yetĩkĩrĩkire kidogo. Ngai akĩndeithia kũrĩa ndathomaga kanitha rĩ, mũtungatĩri nĩ oĩ nĩ ndetaga ini gwitũ kanitha. Rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa rĩtwa rĩakwa rĩacomokire. Mũtungatĩri nĩ kũnjĩtaga kanitha mũno rĩ, nĩ kwĩtaga aini mũno rĩ, akiuga nĩ egũbanga keca ĩmwe. Na keca ĩyo rĩ, nĩ arabatara aini na nĩ niĩ ngũbanga. Na tondũ aini nĩ mendete gwitũ nĩ ũrĩa ndĩmetaga rĩ, koguo ndera o mũini Wamaikagia kĩndũ kana no kũmeta? Nĩ ndamaikagia kĩndũ. Ona nĩ njũĩ no nĩ aira no mauge ũguo. Mũtungatĩri witũ ndametaga. Nĩ rĩa mĩrũgĩ mainaga matiribũ. Exactly. Hingo ĩyo na ndũrahĩtia tondũ ona mĩrũgĩ ũcio nĩ okĩte akĩina rwĩmbo rũu na akahunjia mũno, okĩte na akĩhunjia. Ndamenyire baba wao nĩ bishop. Ndamenyire Pastor Ngaruiya no aranjĩrire nĩ anyonirie kwa mĩrũgĩ. Ĩĩ, niĩ njũĩ nginya kũu nginya baba wao nĩ tũyaine. Nĩ mũtungatĩri mwega mũno. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Na ĩgũtigwo kĩandĩkwo Daudi wa Chris MC. Niĩ mbere ĩyo ndiarũgamaga mbere ya andũ, no rĩu kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndaheagwo service rĩmwe ngae kĩ, koguo nĩ ndambĩrĩirie kũũmĩrĩria gũkĩrũgama mbere ya andũ. Kesi ĩyo nĩ yokirwo mũno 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 mũno, tondũ ona thutha ũyũ ndiĩrĩga gũthiĩ keca yanga ngwĩciria ĩhana ũguo. Atungatĩri rĩu hau nĩ manyitire mũno, a Maina wa gũtici, a a ũ aini atungatĩri aingĩ makĩambia kũnjĩraga bange makeca. Koguo rĩ, obvious nĩ niĩ MC. Rĩtwa rĩa Daudi wa Chris MC rĩaumire hau. Kĩambia gũpikĩra ho. Ĩĩ, tondũ kanitha keca ĩyo nĩ ndageririe kũmĩgaya o ta ũrĩa ndahotire wega, na andũ othe makĩiganĩra na gũgĩtungatwo Ngai wega. Hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gũgĩcomoka. Reke tũgerie kũ speed up kidogo. Ĩĩ. So rĩtwa rĩaku rĩa cainĩra hau. Woka rĩu nĩguo ũke kũrĩa ndĩ mũrathime. Rĩu hau naho wa Ĩĩ, hau rĩu nĩho ndaringa rwĩmbo rwa ndĩ mũrathime, na rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ ga story gako tũngĩrĩa o ithaa igima haha harĩa rwaumire, tondũ nĩ rwandĩririe nginya maithori ngĩrũtunga, no nĩ mau nĩ tũgoka kwaria. Hingo ĩyo ngĩruta rwĩmbo rũu rĩ, nĩguo kwarĩ na kĩhĩtahĩtano kĩho kĩarĩ kĩa award, aini mangĩkorwo nĩo magũtuĩka star, aini Group kana? evergreen, yeah, group yetagwo Kĩgoco Award. Oh, okay. Ngwĩciria no Oh, yeah, ũririkane. ndirikana. Ngai akĩndeithia ngĩcinda, mũndũ ũngĩoneka no angĩtuĩke star. Ndacinda rwĩmbo rũu, gĩkombe kĩu rĩ, nĩguo ndakorirwo ngĩ release rwĩmbo. Koguo nĩ rwathakirwo mũno. Mũndũ ũrĩa wagĩcinda kĩ kĩ, hau nĩho rĩu ndapenyera wega, rĩtwa rĩakĩara wega. Hingo ĩyo nĩ tu, nĩ 20, nĩ 20, Is it 2015? 2015. Hau ũguo. 2015. Rĩu hau nĩho rĩtwa rĩakwa ingiuga atĩ rĩakĩmenyekera wega nginya rĩu thaa ici. Nĩ ngĩrekondete nyĩmbo kadhaa, ndingĩaga rĩrĩa tũrainaga albamu, ndingĩaga albamu 4, na thaa ici rĩu tũrakĩina single, ndĩrĩ nyĩmbo cigana ũna. Yeah. Wow, here comes Daudi wa Chris. MC mũnene mũno makĩria, tondũ nĩ ngĩthiĩte magongona MC ĩte launch na magongona matiganĩte. Rĩu nĩ njiguire harĩa 2012 woiga na ndaigua wagweta nginya Chris. Yeah, nĩ ndarĩ na family. Warĩ na family. Ĩĩ. Na nĩ ndĩronete kaũndũ we kũrĩa mita, by the way ndarĩ njũke no ndarĩ na gũkĩ na ngobu. Gũci tũkĩgũthwo nĩ gĩthaa mũno, tũthiĩte kwendia mũgũnda harĩa engineer hau ũguo. Ĩyo nĩyo area ya gwitũ. Oh, ngĩgũthwo nĩ gĩthaa. Ĩkĩ. Rĩu ndiahotire gũgĩũka. Yes. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ndĩrekire rĩ, nĩ he mũirĩtu nda engagire, etagwo Ann, na nda engagire mũirĩtu ũcio itarĩ na guoya. Onekanaga confidence ĩrĩa warĩ nayo rĩ, anga mahiga warĩ rĩndĩ gwaka. Ĩĩ. Onokorwo igongona rĩu rĩarĩ private, ũrĩa No ngwĩciria anga mũndũ wothe wĩna rĩtwa ndangĩhota gwĩka kĩndũ private. Ngwĩciria nĩguo ndĩronire. Ũtuaga rĩu. Nĩ private, no reke ngwĩre ũrĩkĩrĩka is no longer private. Nĩguo rĩarĩ private kũringana na ũrĩa ndarĩbangĩte niĩ mwenyewe, no andũ amwe, na nĩkĩo njugaga mũrata waku nowe thũ yaku na nowe wa bata harĩ we. Nĩ mũndũ nĩ egũbatara akamenyaga mũrata nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Mbica cikĩlink, o arĩa mokĩte kũu magĩkĩambia gũkĩhũra mbica, ngĩkorwo already ona igongona rĩtarĩ rĩrathira nĩ twakĩambia gwĩ trend, koguo niĩ ndĩ o Ũguo o kũu. Mũgĩka igongona. Ĩĩ, already. Nja nĩ kũmenyekania ti private igongona rĩrĩ. Ya, rĩu rĩ, ona mũndũ twarĩ MC arĩ Macd, ngĩra Macd, Macd akĩnjũria, rĩu na nĩ gũgĩthire ũũ, twĩke atĩa? Tũthiĩ live. Ngĩmwĩra rĩu enda gũthiĩ thiĩ Macd, tondũ already rĩ nĩ rĩthi nĩ nĩ rĩthire, tondũ ona page ciakwa ndiagĩthiĩte na nĩ ingĩagĩthiĩte, ona nĩ ingĩaugĩte ndĩ na ũndũ, ndiakiugĩte tondũ no ngĩrĩ macambĩki marĩa makĩnũmagĩrĩra mangĩenda Rĩu o kũmenya andũ ũrĩa aya ndĩreka. Ũreciria nĩ wega. Ĩĩ, ta ũrĩa rĩu ndakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra igongona rĩu na nĩ private, ũgoka ũguo, no makĩrurutire na nja, no ona mũndũ weroreire ngĩthiĩ kũ engage nĩ ndagĩire pressure o rĩmwe. Ona ndecirĩtie kwamba gũtiga, no ngiuga rĩu tondũ nĩ gũgĩthire ũguo rĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka, tondũ nĩguo kũrĩ, tondũ nĩguo nderirwo already. Rĩu we wokire ũkĩnotify. Ĩĩ, nderirwo. Ndeto nĩ ikinyire. Ũmenye nĩ ũratrend thaa ici na nĩ twĩ live. Kai. Mũndũ ũrĩa wanjĩrire rĩ, ndamwĩrire tiga kũtinia rĩu, reke tũgĩthiĩ na mbere, tondũ already nĩ gũthire ũguo. No rĩu hau no igua he tiguo ũrendaga. Ĩĩ, ndaiguire nginya gwĩkũrĩra tondũ tiguo ndendaga. Igongona nĩ ũbangire na rĩ gatagatĩ, ndũngĩrenga. Ĩĩ. No nĩ ndahoete advice he mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo kidogo, na akĩnjĩra twĩke kanyamũ kanini in case Ũndũ ũcio ũngĩgathiĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ngauga gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. Ĩĩ. Na angĩkorwo ũndũ ũcio ndũgatrend rĩ, ndikahũrwo nĩguo rĩ, Ĩĩ. tũtikanatinde tũgĩgagĩkĩra. Nĩ twakĩranĩte ũguo. Ihe. No ũguo gwagĩthire rĩ, nĩ gwagĩthire na mũndũ angĩthiĩ page-inĩ ona nĩ ndatarĩirie mũno. Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Ann, nĩ mũndũ nyendete mũno. Tondũ arĩ mũrata wakwa mbere ya atuĩke nĩ ngũmũ engage. Mbere atuĩke nĩ ũkũmũ engage Yeah. kana mbere ya wĩna kĩhiko kĩrĩa kĩngĩ? Kĩhiko kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩagũire. Oh, ah, by the way tũtinakĩarĩrĩria, tũtinamenya kana nĩ tondũ mũndũ no nĩ kuongerera. Ĩĩ, o, na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio wa kĩhiko kĩu mũno tondũ andũ nĩ maremanagwo. Yeah, sure. Ĩĩ, na mũiko kunĩka rĩ, ti kuga ndũkaruga ngima rũciũ. Nĩguo, nĩguo. Kana kuga mũtũrĩre waku wakinya hau, kana ũgwe ũtinde hau ndoro-inĩ. Nguga ndikwarĩrĩria mũno ũhoro ũcio. Kũgwa nĩ ndagũire, no ndũtũraga harĩa wagũire nĩ wokĩrire. Yeah. Andũ magwethe wokĩra matige Ĩĩ, gwetha koguo harĩa ndĩna wagũire. mĩaka ĩrathiĩ ĩna ĩrorete ĩna. Okay. Kuma Nĩguo mani ũreyũmagia na gũkũ nja mũndũ angĩtua. No nginya wĩyũmie baba tũ rĩu rĩ. Mũtũrĩre nĩ waku ti witũ. Rĩrĩa ũhoro ũcio wagĩtuĩkire nĩ ũguo rĩ, So you took your time. Ĩĩ. Ndwathire atĩ ihenya. Ĩĩ, ndiagĩthire ihenya. Onokorwo no ndakĩiguĩte na mitandao, anga mũndũ ũyũ ndakĩrĩ nake nĩ anga nĩ engage anga atĩa. Nĩ ndakĩiguĩte propaganda, ũndũ ũrĩa itangiuga na ũma, tondũ tiwe kanua gake gakĩnjĩrire. No nĩ ndakĩiguĩte na arata ake. Onokorwo ndeto cia gũkĩigua mũndũ nderagwo aciĩkĩrĩre mũno. Koguo nĩ ndonete already nĩ a move, na nĩ ngeririe kũmwarĩria nĩ akĩremire. Nĩ kwa happenire ũndũ o niĩ ngĩthiĩ gwetha thayũ, tondũ already ũyũ nĩ agĩthire, ngĩthiĩ gwetha thayũ harĩa ũtangĩoneka. Ngĩkorwo na nĩho horu gũkĩra harĩa Ũrarĩ. Harĩa ndĩrarĩ. Ngĩtuma ndũgũ na mũirĩtu fulani, o gatagatĩ ga gũgĩetha thayũ na mũtũrĩre. Gũkĩ happen akĩgĩa nginya nda. Kuma harĩa agĩrĩire nda nĩho ambĩrĩirie gũ threat. Tondũ nĩ ũkĩũĩ ithuĩ tũkĩũĩkaine, twĩ stress nyingĩ cia social media na kĩ, tondũ nokuo kĩmenyekagĩra. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra, ĩ anga kĩ, maũndũ maingĩ, o hingo ĩyo rĩ, ĩno corona. Watuĩka ningĩ mũndũ wahingĩrwo ningĩ handũ, ma pressure mau. Gũtirĩ magongona, gũtirĩ kĩ, kĩ. No nĩ yakũhe pressure. Na pressure nĩ ingĩhire haha. Ngĩikara kamũtũrĩre kau ka pressure. O nginya ũndũ ndaiguĩte ta ingĩruta muoyo. Na ndiendaga kwĩruta nĩ kwenda. Nĩ gũkora nĩ ndĩrageria kwaria, na nĩ wega kwaragia, yes. No Ngai agagũteithia ũkaria harĩa ũngĩhota. Aciari akwa nĩ mathinĩkanirie, tondũ nĩ marona ta itareka wega. No matiramba kũnduĩria nĩkĩ kĩratũma mũtũrĩre ũyũ ũhane ũũ. Na ona mũirĩtu ũyũ niĩ ndiamũtwarĩte kũrĩ aciari, matimũĩ. Koguo mara pressure nĩ ya ũrĩa wa mbere, na hingo ciothe makĩhoya ũteithio rĩrĩa makĩhoya ndirĩ, tondũ ũrĩa gũkĩhana ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ndathire harĩ arata akwa maigana ũna, moĩkaine bũrũri-inĩ ũyũ, na itangĩgweta haha. Kũgeri kũmera maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra, no ngĩkora nĩ maga kũnyamũkĩra, tondũ hingo ĩyo to stress cia ũyũ, nginya mathĩna ndĩnamo rĩu, nginya ma mbeca. No ũyũ wagĩa thĩna mũndũ wothe nĩ ekũrĩra Nginya nyũmba kũrĩa. kũrĩha nĩ Nĩ ĩremire. mamenyaga wĩna thĩna. Koguo rĩ, That is during COVID. Yeah, rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ya COVID. Koguo pressure ĩkĩrĩ o igũrũ. No he mũthenya ndeciririe nĩ ngwĩyũraga, na ngĩgũra ndawa. Na ngĩthiĩ nayo nyũmba. No ngĩthiĩ o niĩ mwene ngĩyarĩria, ngĩĩra andũ nĩ mekuona ndĩ wa wana mũno, kwĩyũraga. Ngĩciria rũciũ ngokĩra, nunumie ngari, thiĩ ndĩmĩtware na speed ĩtangĩoneka. Kwĩrwo ndĩrakuire nĩ ajali. Koguo andũ nĩ mekuona ti ndirĩ mũkĩgu. Na ũira wa ma ũguo nĩguo ndekire. Ngĩũkĩra, ndaikaraga harĩa TRM hau ũguo, area ya TRM. Nda ngĩũkĩra, ngĩthiĩ o nginya Thĩka. O ngiugaga ngũtwara speed, ngatwara, ngaingĩra ngari ũguo, o ngoro ĩkĩnjaragĩria tiga gwĩka ũguo, ĩka ũguo. No ũtukũ rĩ, he ta kĩmũgambo ndaiguire kĩanjarĩria, njũkĩre nyone kũrĩa ndĩ. Atĩ ndokĩra, no ndiokĩrire, no kuona ndona kĩũndũ, nĩ ta kĩroto, ndi understandaga biũ, no ndonire ndĩ kũndũ gũthaka mũno. Yaani ndĩ handũ igũrũ, no kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno. Ndaiguire mũgambo wanjĩra ta maka no ũtũre kũndũ ta gũkũ. No ũngĩaga gũkorwo wĩ muoyo rĩ, we ndũngiuma thĩna-inĩ ũyũ rĩ, na nginya bamĩrĩ yaku rĩ, ndĩngiuma thĩna-inĩ ũyũ rĩ. Koguo ndokĩrire makĩte, no ngiuga no ngeyũraga bado. Rĩu koguo rĩ, nĩ ndeciragia ũrĩa njiguire ũtukũ ndĩ bara na ũrĩa ndĩraigua thaa ici, koguo ũndũ ũcio nĩ wagucanagia. Ngĩcoka ngĩigua ndĩ mũhũtu mũno, nĩ nyendete gatheri mũno. Ngĩra ngĩra na meciria ngũthiĩ harĩa Blue Spring ndĩe gatheri, korwo nĩ ngũkua ngue ndĩ mũhũnu. Ngĩkora mũndũ wĩtagwo Ben Gĩthaĩ, chairman witũ na nĩ ndĩmwendete mũno. O ũguo ngĩikara o harĩa arĩ tũkĩambi kwarangia hau. No nĩ oĩ ga story gaka ka mwana. Rĩu mwana nĩ aciarirwo, thiriti ĩrĩa nĩ yaga gũgĩkinya social media kwa ihinda rĩu, no mwana nĩ aciarirwo no no tũragiana. Wanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaĩ akĩnjĩra, tondũ ndakĩmũhete ga story kau kidogo rĩ, ka mwana, ndamũhete o ka mwana, ndiamwĩrĩte stress we ndĩ nacio. Akĩnjĩra rĩu rĩ, kwĩ mũndũ wanerwo maũndũ maingĩ kũngĩra, mamwe ma, ma, mamwe ma maheni. Gĩthaĩ mathĩna marĩa onete. Ĩĩ, nĩ aigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ mũthuri wĩ ngoro nene na Ngai amũrathime. Oneirwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa wembe ni ure ure. Rĩu Gĩthaĩ akĩona mathĩna hau. Ũndũ wothe wĩragwo nĩ Gĩthaĩ. No Ngai nĩ mwega. Anjĩrire ciugo ciarĩ nini mũno. Mathĩna marĩa ũrahĩtũka kũmakie, ũrore kũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũtanyaga, wĩtĩkie Ngai nĩ agagũkinyanĩria na ndũbatiĩ kwĩhe stress, tondũ ona niĩ nĩ ndũrakĩona ndĩ o kuo na no ndĩragĩthiĩ wega. Na ĩihũragia ĩ, no acoke aruta rwĩmbo itanoima kĩgoco, tiga nĩ kwĩihũria. Rĩu koguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ wandeithirie naguo na he karwĩmbo ndakoretwo thikĩrĩirie kaheaga hinya mũno ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩririkana nĩ karĩkũ tondũ ndiũĩ mũini ũcio no mũini ũtoĩkaine no nĩ ndaigua kena message ĩranjarĩria mũno ĩranyonia kwĩna mwĩhoko. Koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ nda engage rĩ, okĩra haha arĩ Tamba ũtige, mũrata wakwa. Mwana ũrĩa nĩ aciarwo. Mwana nĩ No aciarwo. bado ũrĩa ndararehe fracas kana maũndũ maingĩ. No arani threat na pressure, no no ndĩramũteithia tondũ no nĩndĩrakĩmũhe irio na kĩ, tondũ nĩ kwa gũgĩthiĩ hana ũguo. Yeah, sure. Koguo no Hĩndĩ ĩyo mũrĩ o nake mũciĩ? Tũtirĩ nake. Oh, okay. Niĩ ndĩ gwakwa. Alright. Nĩ ndĩrakĩmũtwarĩra ũteithio ũrĩa ndĩrahota kana gũkĩmũtũmĩra mbeca. Okay. Nĩ wanyita? Niĩ harĩa ndĩrahota nĩ ndakĩkaga. No no aragĩnithirĩti mũno, ngaiguaga ndirĩ na mũtũrĩre mwega. Mũirĩtu ũyũ nake nda engage rĩ, nĩ ndamũheaga ka pressure karĩa ndĩrahĩtũkĩra ta mũrata, o ũrĩa andũ maragia na mũndũ. No hingo ĩyo rĩu ũrĩa nĩ tweheranĩtwo biũ, no mwana nĩ ndĩrakĩrora ũrĩa mũndũ agĩbatiĩ. Nĩ tweheranĩtwo biũ. Gũgĩkinyĩrĩra hĩndĩ mwana nĩ atigwo. Ndatigĩrwo mwana rĩu. Niĩ thiĩte kũrora mwana, ndaumĩte by the way gwitũ Kĩnangobu, na ngiuma na waru na kũu na iria, ngĩkĩona ndĩmaingĩrĩrie. Tondũ nĩ ũkĩrirwo mwana no waku rĩ, ngĩthakathaka na mwana hau kidogo, hingo ĩyo nĩ kana ka mĩeri 2. Mũndũ aumire agĩthiĩ, thaa 2 ĩgĩkinya, thaa 3, ĩyo thaa 4, thaa 5 na ĩtingĩkome rĩu. Tondũ rĩu mũndũ nĩ agĩthire na ndiũĩ kũrĩa arathire, thimũ Mwana no ndahũra, mwana ũronga. Nĩ mteja. Nĩ mwana ũronga, nĩ wa mĩeri 2 hingo ĩyo. Bahati ya Ngai agĩkahoreria tondũ gatiarĩrire mũthenya ũcio. Ngĩhũrĩra my brother ũtukũ, tondũ kũringana na ũrĩa anithiretanaga o rĩmwe nĩ ndamenyire ũyũ nĩ gũtigĩrwo ndatigĩrwo rĩu. Ngĩhũrĩra my brother ũrĩa tũikaraga nake gũkũ etagwo Dani, ngĩmwĩra rũciũ ũgoka ũnguĩre mwana na niĩ hote gũtwara ngari, tũthiĩ borithi njuge ũhoro wa mwana nĩ ndatigĩrwo mwana, tũcoke tũmenye kũrĩa mwana egũthiĩ. Actually ona ndarokaga video, na video no mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamĩruta. Ndarokaga he rwĩmbo ndainĩte, ndarokaga video, na mũndũ wa video no amũrĩkanĩrire nĩ ũrĩhĩte mbia kĩ, andũ arĩa marathiĩ gũkũinithia. Koguo ndahoire mũirĩtu ũmwe anjikarĩre na mwana ũcio o area icio, na Ngai agĩteithia agĩgĩtĩkĩra gũkĩndorera, ngĩũke ngĩmuone hwaĩ-inĩ. Mwana ũcio nĩ aikarire nake ta wiki, o mũirĩtu nĩ ndakĩhũra riboti. Mũirĩtu nĩ aroya thimũ? Ndaroya thimũ, rĩu ona ndiũĩ kũrĩa arĩ. No rĩu rĩ, ndahũra riboti rĩ, no ndĩroria thigari nĩ mũmuonete kĩ? Ĩ agĩcokerio mwana tondũ no ndĩramũiguĩra tha nĩ mwana ũronga. No o ngĩona ta maratindanĩra na ũhoro ũcio mũno. Ngĩhũrĩra mũthigari warĩ mũrata wakwa mũ CID. Anjĩrire tu ndũmĩra namba yake. Following day arĩ mũnyite. Agĩkĩnyitwo ngĩrwo ndohe mwana, ningĩ akĩwacokerio mwana. Acokerio mwana rĩ, thutha wa gũgĩcokerio rĩ, ningĩ akĩwamũtiga rĩngĩ. Rĩu hau nĩho amũtiga rĩu mũciĩ. Wanyita? Atiga mũciĩ rĩ, ndarĩ wĩra Nyĩrĩ, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Regina Mũthoga kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ twaragia na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Ann, ũyũ rĩu nda engage. Na akĩnjũria nĩkĩ ndaigua waria ta wĩna stress. Ngĩmwĩra ndĩ nacio, no stress iria ndĩ nacio rĩ, tũbatiĩ gũka kwaranĩria ĩ, ti stress cia kĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, kũmũmenya rĩ, ndĩmũmenyete ta wiki igĩrĩ. Ĩ, ndĩ na wiki ta Ann igĩrĩ. rĩu, hĩndĩ ĩyo. Ĩ, ũyũ rĩu Anna. No no tũrakĩaria ũguo ũrĩa andũ maragia. Mũndũ ũgwĩtwo Ann akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio atigwo kũ? Ngĩmwĩra atigĩrwo my sister. Anjĩrire no ũhe namba yake ndĩmũgĩre we ũrute wĩra. Niguo ona ndĩrenda ndoĩ kana nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ. Na hau nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ mũndũ wĩ ngoro nene tondũ ti andũ aingĩ mangĩka ũguo. Na nĩ njĩraga Ngai amũrathime. Ona ti aciari aingĩ. Ĩĩ, na nĩ njugaga no njage kuoneka agĩbatara ũteithio, Ngai akonekaga harĩ we rĩrĩa agakorwo agĩbatara ũteithio tondũ ndĩ o mũndũ. Na mũndũ nĩ mũndũ, no Ngai ndariganagĩrwo nĩ mawega marĩa we waneka. Nĩ aririkanaga. Rĩrĩa gwagĩtuĩkire ũguo nĩ nderĩte my sister agĩthiĩ borithi na thitange na kĩ, na gũgĩtuĩka tũgathiĩ Monday. No my sister akĩnjĩra niĩ no nginya ũgĩre mwana waku ndekũndĩrĩra kĩ, na no kĩhoto ndionaga tarĩ ũru ekire. Niĩ nĩ ndakĩgĩrire mwana following day, na nĩ ndathiaga wĩra Maĩ Mahiũ, koguo ndaumire maĩ, ndaumire Nyĩrĩ ngĩthiĩ Maĩ Mahiũ, twacemania na mũirĩtu ũcio kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ harĩa flyover. Tũgĩthiĩ tũkĩgĩra mwana, twakinya gũkũ Nairobi kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ. Na following day no ndarokaga wĩra. Ngĩmũtigĩra mwana, na rĩu hingo ĩyo we, ũmenye ndarĩ na mwana mũnini. Nĩ wacokia mũndũ ũcio mũtũrĩre wa rĩrĩ, wa gũkĩra ũtukũ, ahe mwana iria, eke atĩa. Niĩ ndamũtigĩra mwana, ndamũtigĩire mwana niĩ ngĩgĩthiĩ ningĩ, ngĩkĩruta wĩra ningĩ. Rĩu no nginya ũrĩthiĩ wĩra maũndũ maku matingĩrũgama. Ĩĩ, ngĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre o kawaida. Na ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ Ngai agũteithie either wĩcirie kana nĩ mũirĩtu ũgũkĩongerera waku wa wĩra kana no ũcio nĩ egũgĩtĩkĩra gũkĩrora mwana. Na by the way airĩtu nao nĩ angĩ, areherwo kana kau nake nĩ athire. Aja. Twamati amatirwo gwetha Tondũ mamba mũirĩtu ũngĩ. kũrĩrĩria kwĩna twana tũigana. Ĩĩ, koguo nona oĩ ciana igĩrĩ nene Eh. na, na, na hatirĩ rĩu no na maũndũ maingĩ nĩ ciana cikĩrĩ cukuru. Koguo we rĩ, areherwo mwana ũngĩ na mũirĩtu ũyũ no agĩthiaga wĩra. Koguo nona hena ka pressure rĩu gake. Koguo nĩ mũirĩtu wake wa wĩra nĩ gũgĩthiĩ agĩthire. Eh. Ona ũndũ amatirwo kwamba gũkorwo atarĩ wĩra wa-inĩ wake ta wiki ng'ima agetha mũirĩtu. Agĩgetha na nĩ no rĩu no ndĩragĩthiĩ tũcuguri twakwa. Eh. Koguo rĩ, ũndũ ũcio ndionaga tarĩ ũndũ wa kawaida. Kuma hingo ĩyo, nĩ ndagĩthire Monday na tũkĩnengerwo mwana. Na mũirĩtu ũcio nĩ ahũrĩirwo thimũ nyina wa mwana, akĩũrio kana nĩ ekwenda aratigire mwana kana nĩ anjũ nĩ oĩ mwana mũna. Akiuga nĩ amũĩ, akiuga nĩ amũĩ akĩrwo ekwenda atĩa na mwana ũcio, akiuga hatirĩ ũndũ arenda aronire handũ ha orage mwana na eyũrage rĩ, anga agĩtige mwana. Ũguo aronire nĩguo wega. Koguo tũgĩkĩandĩkĩrwo maratathi na ngĩũrio kana nĩ niĩ mwana ngũmũtwara kũ, ngiuga nĩ niĩ ngũgĩikara nake. Niĩ rĩrĩa ndakĩnengerirwo mwana rĩ, niĩ ndamũcokirie o moko-inĩ ma mũirĩtu ũrĩkũ. Tondũ nĩ ndonete nĩ amũrorete wega. Kuma hingo ĩyo nginya thaa ici, mũirĩtu ũcio nĩwe ũkoragwo na mwana ũcio. Na nĩkĩo ndoire. Akĩmũtua tarĩ wake. Ona ndũngiuga ti wake. By the way nginya ahananire na ciana ciake. Yaani kwĩ mũndũ ũngĩrekia mwana mabiũ biũ mwana aciarĩte gĩti wake na ariganĩrwo. Nĩ mariganagĩrwo. Ndakwĩra mũndũ nĩ mũndũ. Na mũndũ no ariganĩrwo. Rĩu rĩ, mũtũrĩre ũcio thaa ici ũhana ũguo, tondũ nĩwe wĩna mwana ũcio nginya ũmũthĩ. Na gĩtũmi kĩa maũndũ mau makoretwo social media makorwo kuo rĩ, nĩ tondũ andũ nĩ makĩũĩ nĩ ndakĩrĩ na family, na ningĩ nĩ ndatuĩka nĩ nda engage, na nĩkĩo njugire, ndia engage ndĩna guoya, na ona thaa ici ndigũcoka na thutha. No ta reke ngũrie tondũ nĩ njũĩ nĩ ekwĩrorera video ĩno. Hĩndĩ ĩno mwa agĩkuoera mwana ĩ, gũkuoera mwana mũno no no akiuge agũteithie tondũ rĩ wĩ mũndũrũme ndara expect ũtinde na mwana. We hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩtie kũigua ngoro ndũĩ nĩ kũrĩ tofauti ya kũigĩrwo mwana kana kũrererwo mwana na nĩ ma mũno ta rĩu no heyumĩrie mũtumia ũige ngona children's home tũikare na kana gaka gũkũ. Ĩĩ ona nĩ ndetĩtio he children's home kadhaa cia. Ĩĩ rĩu no kwa nake rĩ akiugire andũ hatwo children's home reke ndĩgaikare ndĩkare. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũnengere na ũmĩrĩru anjĩrĩte ciugo icio rĩ, nĩ gũkorwo already onokorwo tũtiagriĩte nĩ gũkorwo e girlfriend yakwa, nĩ ndakoretwo ngĩambia gũgĩikia mbũthi. Oh, Okay, no ambirie kũmwĩhoka. Ĩĩ. Rĩu kũmwĩhoka kũu gũkiuma rĩu kwambĩrĩria gũkĩara. Na nĩ ndoĩ onake gastory gake, nĩ arĩ gastory onake kũrĩa Ngai amũrutĩte, anakorwo na marriage ĩkagwa kĩ, nĩ ndarĩ nĩ ndoĩ na gastory gake kidogo, na niĩ ngĩkora tũ story twitũ nĩ ta tũrahanana. Koguo nĩ twambĩrĩirie kũmanĩrĩria, na ngĩkora ndakĩrĩ mũndũ arandĩti hingo ĩyo, na niĩ ndikĩrĩ mũndũ ndĩrandĩti hingo ĩyo. Koguo no ndakĩambĩrĩirie gũgĩikia mbũthĩ. Koguo ona ngĩmuona rĩ, ndarĩ na ũmĩrĩru onokorwo arĩ mũrata hingo ĩyo tũtiagriĩte atĩ nĩguo kũrĩ. No thutha ũcio rĩ, no ndakĩgeragia gũkĩaria gũkĩaria. Rĩu mũthenya ũrĩa wakĩrĩ final nĩ ũrĩa ndakĩmũririe kana nĩ egũkĩnjĩtĩkĩra. Na rĩrĩa akĩnjĩtĩkĩrire, ngĩkĩigua ngoro yakwa yakena mũno. Na ngĩgĩtua itua tondũ wa gwĩtĩkĩrwo, nĩ ngũgeria kũmũmenyerera mũno, na ngerie kũmenyerera mwana ũyũ na ciana ciake, o hamwe na ciana icio ingĩ ndarĩ nacio. Niĩ njugaga mwana ndingĩte, ciana nĩ ciakwa. Na ndingĩtĩkĩra mwana wakwa arĩe thĩna. Ndĩ okorwo ndĩaga gĩtheri reke oke tũrĩe gĩtheri. Koguo mũndũ angĩona nĩ aremwo, Na nĩ Bibilia nĩ anengere. yarĩtie ũhoro wa ciana icio mũndũ agĩire ũnini-inĩ wake. Ĩĩ, nĩ anengere ndirĩ na thĩna, ngũmarera ũguo, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na hau ngwĩciria nĩho ndĩrarumĩrio mũno. No you see, ndikagia mahiga mũno, no nĩ respectĩte fact atĩrĩrĩ, wao nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. So ũikare ũguo. I mean, ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, rĩu ũkwenda gũtũra ũnyonete njikaire ũguo? Na Most likely kĩeha. it is impossible. So ndingĩ advise niĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ gwagĩthiĩ ũrĩa gwagĩthiĩ rĩ, no he handũ wonaga ũkona haha gũtirĩ na hope cia gũcokanwo. So ũkona rĩu rĩ, no nginya take action. So we ũgĩkiuga tũikaranie nani period. Ngĩkiuga tũgĩikaranie nani. Ũrĩa Ngai egũgĩtũtwara, tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ o gatagatĩ ga gũgĩthoma na ona thaa ici. Nĩ tondũ kwanza rĩu nĩndĩramũiguĩra tha na ngakena, tondũ rĩu rĩ, one, gũtirĩ mũndũ hihi ũtarĩ na kĩronda, o mũndũ arĩ na kĩronda gĩake. Tondũ rĩu korwo ani ndarĩ na kĩronda rĩ, nyonaga ta ũngĩkaga kaũndũ agakwĩra, kana nĩkĩo? No rĩu mũndũ ena kĩronda rĩ, ndũngĩra ũrĩa ũngĩ ũguo, tondũ mũndũ wothe haha kũhirwo. Rĩu inyuĩ erĩ nĩ kũhira na ironda By the icio. way, especially rĩrĩa no mũndũ ũkoragwo busy, na niĩ ngoragwo busy. Na thaa ici tũtikĩhikanĩtie officially, no Ĩ, kĩu nĩ kĩndũ kũ-engage. kĩrahĩngĩcaga andũ aingĩ. Ĩĩ, nĩ he rwĩmbo rwĩho na Ngai akũrathime nĩ ndĩronire ũpostĩire Na nĩngwenda page-inĩ ona yaku. producer ona nĩngwenda hau video-inĩ rĩ, kapati kau tũrekĩrĩte page-inĩ rĩ, akahutia hanini hau, na andũ no maingĩre YouTube-inĩ ya Daudi wa Chris, nĩ mekuona rwĩmbo rũu rwĩ hau. Nĩ mekuona rwĩmbo rũu. Igĩrĩra guoko gwaku ngoro-inĩ yakwa ũigue ũrera ũra nĩ wendo waku kũiyũrĩrĩra negera kĩara mũnyendi reke ngwĩkĩre mbete nĩ ũndoretio kũndoria reke thĩ yothe menye angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũiye ũrĩa ndanetha. Nĩ kwĩ mbica cia trendire cia tũgĩkĩra na mbete, no rwĩmbo-inĩ nĩ rũraria ũhoro wa mbete. Rwĩmbo rũu rũrarehirwo nĩ gĩthingithingi kĩu, tondũ ona actually ndirĩ ndakorwo ngĩinĩra wendo. No ngwĩciria kũringana na ũrĩa Ngai arakĩndeithirie ihinda rĩrĩ, na njugaga niĩ ciugo iria Ngai ekagĩra thĩinĩ wakwa nĩcio ndĩaragia, na ndikauma njĩra wacio, ndikeĩra mũno, tondũ Ngai nĩwe wĩkagĩra ciugo muoyo. Na Ngai nĩwe wanduire ũguo anduĩte, koguo nĩ ngũgerera njĩra ĩyo anduĩte. Tondũ nĩ ndanageria gwĩka maũndũ maingĩ nginya biacara nginya kĩ, no ngoraga ndĩrateithĩkĩra o ha? O ngĩaria ciugo cia Ngai. Koguo nĩ ngwĩka ũguo mũno. Ngai arakĩheire rwĩmbo rũu. Na Hihi nĩ wanaina? No rĩu rwĩmbo. Na nĩngwenda tondũ nĩ njũĩ mũtumia nĩ njũĩ ani ũcio nĩ agetĩkĩra gũka haha rĩ. Nĩ ngũkuonithania Ũmũthaithe etĩkĩre nake. gũka haha. Nĩgetha twĩte rĩu ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu ũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa ma wendo na kũhatwo wanahatwo. Ndĩrarũthikĩrĩirie. And I love the song. Thank you. Tondũ rũracokia mũndũ kũraihu mũno. Rĩu koguo rĩ, rwĩmbo rũu ndĩrainire ndĩmũrongoreirie, ngĩmenyaga niĩ Ngai anduĩte coro, kũrĩ andũ angĩ marahĩtũkĩra maũndũ ta marĩa ndĩrahĩtũkĩra. Koguo nĩkĩo ndĩrainire rwĩmbo rũu, nĩgetha ona ũrũmũmĩrĩrie ona ngĩinagĩra ni. Tondũ okorwo ndainagĩra niĩ wika, ingĩamũinĩire ndĩmũtũmĩre thimũ-inĩ yake na athikagĩrĩrie o we. No rĩu nĩ he handũ rũkinyaga rũgatiga gũtuĩka rwa mũndũ, rũgatuĩka rwa andũ. Koguo thaa ici nĩ ndĩrũrekereirie rũtuĩke rwa andũ, na Ngai amũrathime inyuĩ mũrerorera, mũra subscribe thĩinĩ wa YouTube ĩyo ya Daudi wa Crazy, nĩgetha kaũndũ gothe ndĩreka mũkamenyaga. Ngai amũrathime mũno. Na ũgatiga comment hau nĩgetha ngakĩgĩa na ũndũ I've seen ũngĩ. so positive comment. Ona ndĩrarigwo ma haters kameko tondũ rĩrĩ, ndũĩ he kĩndũ ũngĩthikĩrĩria ũrigwo kaĩ haters mathire kũ. Nĩ tondũ rĩrĩ, o ũrĩa mwatrendithia engagement yakwa rĩ, rwĩmbo rũtitrend. Ĩĩ, no rĩu matingĩka ũguo. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mageke ũguo, nĩ ndigateithĩke tu. Andũ a Ngai, mũtiĩke ũguo, tondũ rĩrĩ, ndeithĩkĩte, family yakwa nĩ yateithĩka, na andũ arĩa manguhĩrĩirie onao nĩ mateithĩka, na tondũ Ngai anduĩte mũini, kũrĩ o angĩ ngũteithia ona matarĩ aitũ, tondũ ũguo nĩguo Ngai atũtuĩte. Taringithia onokorwo no chorus, at least andũ makĩigua rwĩmbo rũu, tondũ nĩ ndĩrarwendire we. Angĩkorwo nĩ kũrota, nĩ ngwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ, baby, gũtikanakĩe wũiĩ ũrĩa ndanetha, kũrĩa ndanaherithio, harĩ we nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Rũhana ũguo, ĩyo nĩ chorus. Nyĩmbo Na ici cia ndainire. wendo rĩ. Nĩ iguaga ciugo cia kuma ngoro, icio nĩ iria ciaragwo cia kuma ngoro. Nyĩmbo cia wendo nĩ home icokagia rĩu ũracinia andũ igana thaa ici. Ndũkũririkana Muigai aruta kĩrĩa, Love Lyrics, wakora handũ hothe noho noyo ĩkĩrĩtwo. Na I mean, nyĩmbo icio nginya wacithikĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, he handũ igũcokagia o mũndũ, o mũndũ he handũ rũmũcokagia. So ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ, rũra rũraririkania mũndũ wetwo ũndũ nginya rĩu tũtirona tarĩ rwaku. Nĩ tũrona rĩu nĩ andũ, nĩ ithuĩ ũrainagĩra. Nĩguo. Thengiũ. Rĩu rwĩmbo rũu rũkĩhana ũguo. Rũretwo? Rwĩtagwo Wendo wa Ma. Wendo wa Ma. Ya. Good. Rwĩtwo Wendo wa Ma. Wendo wa Ma. No nĩ hĩndĩ ĩngĩ season-inĩ kĩa Ngwĩciria anga wendo. nĩ tondũ Nĩ hĩndĩ wendo ndarwandĩkĩte ũcikĩte. Ndarwandĩkĩte ũguo mbere, producer nĩwe wacenjirie. Kangwĩre mwĩroreri ũrĩa rũretwo. Gĩkeno kĩa ngoro. Ya, Gĩkeno kĩa Ngoro. We ũkenete makĩria nginya ndũraririkana title ya rwĩmbo. Nĩguo, ndarwandĩkĩte mbere. So how do you feel Gũcenjia twacenjirie. warũthikĩrĩria? Atĩ Ona ũrĩa ũngĩrwĩkĩra ũcoke rĩndiũ ikare na thutha rĩu rũthikĩrĩrie wĩ wiki ũtue nĩ Nona niĩ mwenyewe nĩ niĩ mũini, no nĩ rũrandeithia ndaririkana kũrĩa Ngai andutĩte na marĩa matihangio marĩa ndihangĩtio nĩ wendo. Ũkaigua ĩ mũndũ ũyũ niĩ ngũmwendete ndĩ na ũma, no ũũ anjĩka, ũũ anjĩka, koguo ona niĩ nĩ rũrandeithia niĩ Kaĩ mwenyewe. rwĩmbo warekereria tũrĩ o haha? Eh? Kana nĩ Ah, ĩyo nĩ ndĩrenda gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte thĩinĩ wa YouTube. Koguo rĩu mau ti ma manager maragĩka wĩra ũcio. Oh, that's good. Ngwĩciria nĩmo makĩruta wĩra Ngai nĩokĩte ũcio. thutha ũyũ. Ĩĩ, Ngai no nginya oke, no nginya oke atũrore tũkĩrutaga wĩra wake. Ũcio ũrakuoya video karĩa rĩ. Ĩĩ. E sawa. Ũcio ũbatara njoyo no korwo ti ũndũ ũgũkorwo ngĩka. Andute tu o karĩo. O karĩo thaka we. Ĩĩ. Yani. Thank you. Mũthiĩ mwethe Etagwo Daudi wa Lazarus. Chris Official. Yeah. Daudi wa Chris Official. Mũ subscribe. Na mũtrendithie rwĩmbo. No nĩ ndigagwo nĩ kĩ andũ cinda watu inakuanga nini hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ gakwa gekega mũtingĩkoya, hĩndĩ ĩrĩa mũrenda gwĩkiriĩtĩra your own titles, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũhotaga gwetha kĩrĩa. So Na ta rĩu waria ciugo njega mũno haha, wauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya thĩna ũcio wa Daudi wa Chris, kana thĩna ũcio wa mũndũ ũcio ũrekĩrwo hau, ethana na namba yake, Ĩndi. Ũmũrie akũhe wega. Na by the way, kũrĩ andũ aingĩ Tondũ mũno niĩ ndagĩkũria, marahũrĩra thimũ. ndigũkũria thimũ-inĩ, niĩ ndakũria ũgũka haha, ngũrie kahora nĩgetha ona eroreri akwa rĩ, arĩa mamenye. Maragwĩtagia mamenye Daudi nũ, nĩgetha ũtanatua cira rĩ, ũtanoka kũnduĩra kana kũhiũha kũnduĩra cira rĩ, amba ũmenye. Nĩ harĩ thĩna ũkoraga mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtabangĩte nĩ ũgoka. Ndakwĩra andũ othe me Nairobi thaa ici, arĩa othe makĩrĩ na tũicio twa wendo, tondũ tiwe wiki. Hey, percentage nene ya andũ aya me Nairobi, ona most of the celebs mena thĩna ũcio. Korwo merwo meitũrũre, ndũngĩkamatuĩra cira. Tũtigage kũhiũha gũtua cira, twambae tũgathikĩrĩria Na rĩngĩ ona ũcio ũrakomenti hau akĩnuma rĩ, ena thĩna wake, no thaa ici ona wakwa. Ona angĩ ndarĩ araingĩra wendo-inĩ, ndoĩ marĩa makamũkora. Ũtanahiũha gũikia kiugo, ũmenye wahota gwekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Nĩ ũkenda kwĩrwo ũguo. Niĩ rĩ nguga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũrĩa wanumire, ũrĩa wonire ndeka wega, Ĩĩ. inyuothe Ngai amũrathime. Na arĩa manumire nĩndĩmoheire, Ĩĩ. ndirĩ na thĩna nao. Ĩĩ. Ona ingĩenda rĩu ma subscribe, nĩgetha rĩu ũndũ ũrĩa wothe ndĩkaga rĩu magabuata wega. Ĩĩ. Nĩgetha maũndũ mau maikare wega. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa nguga nĩgetha tũrĩkie rĩ, tondũ he handũ ngwetereirwo na no nginya ndĩhakinyie onaho. Ĩĩ, ĩĩ. Ũndũ ũrĩa nguga ciugo cia mũico, nĩgetha ngorwo ngĩrĩkia. Yes. Ngai nĩ ekũndeithia ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe tondũ maũndũ maya no tũkamekĩra online. Tũngĩgatua gũbanga ũthoni tondũ nĩguo kĩambagĩrĩria mbere ya ũhiki, no ngamũmenyithia. Na ndũkanahe short notice ta ĩyo waheire. Ĩĩ. Ĩyo yarĩ ya thikũ 3 tondũ ũndũ ũcio warĩ wa ihenya. Yes. Koguo ĩyo nĩ ngabanga tene na nĩ ngauga tũthiĩ ũthoni, twarĩkia ũthoni tuge kũrĩa ũhiki ũgakorwo, ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩ tũgũthiĩ tũkiugaga, no thaa ici ndauga haha na mũnyite wega mũno, ani ikaraga gwake, niĩ njikaraga gwakwa, in case no njĩcirie gũgĩthiĩ gũkĩona mwana, kana ndĩmwĩre rehe ciana tũmatware handũ, na kana hihi tũkĩrĩ na tũcunguri twa 1 2 3 nĩkĩo mũngĩtuona hamwe. Thaa ici ti atĩ nĩ ngĩrĩ ndĩramũhikia, no nĩ atĩ ndiracoka na thutha, ũguo no ngwĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũgũcokia na thutha. Ĩĩ, ndigwĩtĩkĩra gũcoka na thutha, na ndigwĩtĩkĩra caitani aingĩre gatagatĩ witũ. Nĩ ngwĩra Ngai akorwo hamwe na ithuĩ mũno, nĩgetha ũndũ ũcio tũtigĩrĩre nĩ wahotekeka. Nakĩo kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtigithũkania. Nĩguo. Ĩĩ. Nao mũndũ wothe ũingĩraga gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine atigagwo kando. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ kĩrĩa kĩamanyitithanirie ndũĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Yeah. And especially mũndũ andũ erĩ mena story rĩ, wendo wao ũkorwo wĩ very powerful. Ona ũngĩtũra ũingĩrĩte gatagatĩ, kwĩraga nĩ njũĩ. Kwanja rĩu he mũndũ anjĩrire wĩrutage kuga nĩ ũĩ. Mũndũ auga, "Ũrona ũguo ũranjĩra ũhoro ũmwĩgiĩ ũcio? Nĩ ngĩũĩ." Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Gastory kau gothe ona no ngũhe arĩ niĩ. Ĩĩ, na wamũkiria aga gũkũhe ndeto ingĩ. By the way, ũndũ ũcio Na nĩ ũndũ ũtarĩ na mwega. niĩ nĩ niĩ ndĩ na original story yakwa. Yeah, yeah. Na nĩkĩo makaga nĩ andũ a mandĩkaga magathi andĩki a mohoro. Ĩĩ, na wĩ ũmwe. Nĩndamba kwĩyeheria. Ĩĩ. Andĩki a mohoro ũkoraga makũĩ gũkĩra ũrĩa wĩyũĩ. Nĩguo. Story ĩyo no yakwa. By the way, ona niĩ ndaonaga ndeto cirario social media ngaugaga, kaĩ kwĩna Daudi ũngĩ tũhanaine kana nĩ atĩa, tondũ ici ti ciakwa Ũka niĩ. ũnjĩke interview ngũhe rũgano original. Yeah. Tia kwĩhoka photocopy. Yeah. Yes. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Koguo nĩ twarĩkia. Ba tũtingĩkia rũgano rwaku. Ĩĩ. Ndiendete kũria mũndũ ciũria tough tondũ nĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo humanity. Yeah. Na maita maingĩ nĩ nyendaga kũrora the positive part ya mũndũ tondũ Royce Kim nĩgetha ũige atĩ kũgwa nĩ ndagwete no nĩ ndokĩrire, tigagai kũnjetha harĩa ndagwete. Yeah. Njethai ndokĩra. Rĩu andũ nĩ methe Daudi wa Chris kuma rĩrĩa arokĩrire. Exactly. Ĩĩ. Wamera wega mũno. Ĩni. Ĩĩ. So tiga gũ-focus na nakũu thutha. Aingĩ aitũ nakũu thutha gũtingĩgũkenia. Ũrathiĩ kũrĩa gũtaragũkenia nĩkĩ? Nĩguo. Ndũke na gũkũ kũragũkenia. Ĩni. Na Ngai ahe ngoro yaku thayũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Period. Yeah. So thengiũ mũno Daudi. Mũndũ no ũheane namba ya thimũ hihi mũndũ ũngĩenda kwaria? Ĩĩ. Kana nĩ gwĩtigĩra mũtigakũrume? Ndingĩkorwo na thĩna. Ĩĩ. Niĩ ona aingĩ marahũrĩra gũtirĩ ũranuma. Aingĩ ona nĩ kũnyũmĩrĩria. Atĩ no nĩyo ya kũruma. Ũkamĩka ũguo. Ĩĩ. Kehera. Ũgatigia ĩrĩa njega. Ona ingĩkena mũno ũndũ wa mbere rĩ, ngoragwo ndĩ MC Ĩĩ. na andũ no mareka magongona ma ũthoni, mo maũhiki, Ĩĩ. ma pre-wedding. Koguo no marabatara Ĩĩ. nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ kuo. Ĩĩ. Na Ona niĩ ũthoni wakwa rĩ, Ĩĩ. ũgĩgwĩta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩgetha mone headline. Ĩĩ, mone tũkĩruta wĩra. Ũndũ ũcio no tũgwĩka na niĩ ngakorwo ndĩ hau mũno, Ĩĩ. nĩ ngoka. Nĩguo. Thimũ yakwa nĩ zero seven two three 4 9 6 0 0 5. Ĩcokere rĩngĩ. 0723 49 Ĩĩ. 60 Ĩĩ. 05. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Yes. Na ĩyo na ti ya secretary kana manager, hiyo ni yangu mimi mwenyewe. Ĩĩ. Nĩ niĩ ngũkuoera ĩyo. Mũhe Daudi wa Chris wĩra. Ĩĩ. Nona ta rĩu ũguo ugaga atĩ nĩwe ũratrendia ũkonia andũ. Ĩĩ. Mwonerie igongona rĩaku no no ũratrendaga ũmũhete wĩra. Nĩguo. Ĩni. Yeah, thank Yes. you. Na nĩ ndĩ na page ĩtagwo Daudi wa Chris official. Ĩĩ. Facebook Ĩĩ. Daudi wa Chris, Instagram Daudi wa Chris. Yes. Na na ĩrĩkũ ĩngĩ, na YouTube. Yes. YouTube Daudi wa Chris official. Ũgwetha o Daudi wa Chris official, ũkorwo ũnyamũkĩire Ĩĩ. na ũndũ wothe ũngĩenda Ĩĩ. na ngorwo nĩ ngũũhota nĩ ngũwĩka. Perfect. Yeah. So nĩ MC wa magongona ma mĩthemba yothe ũguo mũhe wĩra. Ĩĩ. Chapter ngũrũ nĩ twahinga, nĩkĩo by the way ndĩragwĩtire. Chapter ĩrĩa ngũrũ nĩ twahinga. Reke tũ embrace kĩu kĩerũ. Reke tũmenye Ani na tũmũmenye mũno. Wanyita? Ĩĩ. Tũmenye Ani na tũmũmenye mo. Ũguo nĩguo ndĩrirĩirie. Ĩni. Ĩĩ, reke tũingĩrwo nĩ ũingĩ wa Ani thĩinĩ wa hakiri citũ, tũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Nĩ harĩ ũndũ njĩkaga no nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa hetũkĩire. Nĩ mũtumia wa mũhunjia ndĩte mũrĩtwa Reverend Kefas. Fancy M. Fancy M. Nĩ mũrata wakwa Nĩ mũno. rwĩmbo rũu nĩ harĩ ũndũ njĩkaga no nĩ kũriganĩrwo. Na nĩ mandĩko actually. So tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Tũthiĩ na mbere thaa ici. Ona ndona Daudi wa Kirisi rĩ, ngatiga kũrika kĩrĩa kĩratirendaga, ngona Ani na Daudi. Because you cannot separate them. Ĩni. So ngacokeria Ani ngatho, ti atumia aingĩ mangĩka ũguo. Na apart from wendo rĩ, hena humanity thĩinĩ wake. Rĩu bahati ĩrĩa wĩnayo nĩ atĩ woya mũndũ wĩna humanity thĩinĩ wake, tondũ mũndũ ũkuoya mwana na arere na ti ti andũ aingĩ mangĩhota. Na mũndũ angĩ maraikara agagũcinũra kĩ no waku nĩ mũremi mũno hana hona. So ti andũ aingĩ mangĩka ũguo. So we thank God for Ann. Na ndikahe ciugo njaga hihi ũngĩmwerĩra haha ũguo nĩgetha haters maturwo o gũturwo. Ũndũ ũrĩa ingiuga, my friend, mwendwa wakwa ũgwĩtwo Ann, nĩ ngwendete na ndigũtiga gũkwenda makĩenda kana matekwenda, tondũ niĩ ndakwendire ndĩ niĩ wika hatarĩ na mũndũ ũngĩ watũmire ngwende. Ũndũ ũrĩa ingĩkũhoera nĩ Ngai akũrathime, ndĩho kana itarĩ ho, akũhe mũtũrĩre mwega ũgũtũra na gĩkeno, ndakanareke ũkome na maithori especially nĩ ũndũ wakwa. Ngai akũrathime na atũrathimĩre ciana icio Ngai atũhete na agĩtũhe ingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩwe ũgũtũhe. Nĩ ndĩroragio kana nĩ ngũgĩa ingĩ, nĩ tũkũgĩa tondũ ciana rĩ, Kanjũra na Virginia Kamotho ũrĩa ndĩrakĩrane na ciana 12. Ya, rĩu ona rĩngĩ Na ndaiguire by the way akĩnjĩra. Akũrinũ na tũgĩaga nyingĩ. By the way, Thank you. Ngũrĩkia na ciugo ici. Nĩ ngwendete na Ngai akũrathime Ann na macambĩki makwa ona inyuĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Na Ngai onekage rĩrĩa ũramũbatara maũndũ-inĩ maku. Ngai amũrathime, amũtũngie mũnyaka wa Jerusalemu. Ndakananeke wage ona ũngĩkanjĩta njage. All right. Thank you so much. Ciĩtagwo Daudi wa Chris na Ann. Daudi wa Chris na Ann. Rĩu kongerera Ann harĩa mũico. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Turwo gũturwo. Na rĩu nĩ mũsupport na njĩra yothe ũkwenda. Nĩ twaheana namba, no ũmũhe wĩra wa MC igongona rĩothe kana maũndũ mangĩ maingĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima. So tũtikũrehete Daudi tũmwanĩke, tũtikũrehete Daudi tũmwenjere, tũkũmũrehete nĩgetha arie e compost. Hĩndĩ ĩyo ngwarĩtie na pressure. Biũ kwanja. Rĩu arie tondũ hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu arĩ na wanja ũrĩa gũgũcoka kumĩre. Na rĩu andũ arĩa matanyitĩte ũhoro nĩ maũmenya na wamatherera ngoro. Na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno mũno. Thank you. Onawe no ngwĩre Ngai akũrathime. Wĩra ũcio ũraruta ti mũhũthũ. Ngai akũhe hinya. Tondũ rĩrĩa ũranyita itemi rĩa gũteithia andũ, kũrĩ angĩ nao mendaga gũgũcokia na thutha. Koguo Ngai akũhe hinya na atũme ũtobore na kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai akũhe, tondũ ona wambaga kwĩriganĩrwo, ndĩ mũira tondũ ndũkĩrĩ mũrata wakwa, nĩ wambaga kwĩriganĩrwo we mwenyewe, wambe ũririkane mũndũ ũcio, gũteng'era ũtukũ, gwĩka atĩa, maũndũ mau mothe wĩkaga ũteithie andũ aya. Ngai akũrathime mũno na kĩrĩa ũrabatara onawe Ngai akũhe, ndakananeke wage. Thank you. Asante sana. So mũroreri, thank you. Tũkũrĩkĩria hau na Daudi wa Chris, na ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited, arĩa marakwenderia mĩgũnda ĩna title deed. Nĩkĩo tũraheania title cia Faraja Phase 1 na 2, Faraja Phase 3 cirorete kuma, na tũrarugũria project ĩtagwo Matuu Katutu Gardens ĩrĩ Matuu Kitui Highway. Project ĩno ĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma kũrĩa Thika, kuma harĩa ũraingĩrĩra kuma ga shopping getagwo Qatar nĩ kilomita 2, na toguo tu nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria. Kũu kũngĩ guothe nĩ rami actually, hau ũraingĩrĩra corrugation nĩ 2 kilometers only. Ngũmakie tamaka mũndũ ũyũ ndũrĩ na goro, tondũ angĩkorwo residential nĩ ngiri 130 rĩ, ũkĩgũra cash rĩ, na 150 ũkĩgũra na installment rĩ, itherũ ũguo ũkĩona nĩ raithi. Commercial rĩ, akĩrĩ ngiri 170 ũkĩgũra na installment, cash ngiri 150. Title ciĩ tayari na ĩrĩ inclusive thĩinĩ wa mathogora macio, title nĩ inclusive. Deposit nĩ ngiri 50 icio ingĩ ũrute kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ kũndũ kwega na kũnoru, maĩ me mũgũnda, thitima ikĩrĩire mũgũnda, to ũguo tu. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma gũkũ. Ũngĩenda nginya kũhandĩrwo mĩembe na macungwa nĩ irakũra gũkũ na njĩra nene. Hũra namba ĩno ũhũrĩre director Mr. Fred Kahũra 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798, ĩno nĩ yakwa, 008 008, 0798 008 008. Thank you so much and God bless you. Tabarĩra ta ici no irathiĩ na mbere tũkĩgeria kũmenya mĩtũrĩre ya andũ. Thank you so much. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete, na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima, na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma, wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash, nĩ ciringi 130,000, discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi, ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka wovicine Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatũ, na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort.